Atiriri Ngai akwirite ndukanoragane nowe ni oraganaga akwirite mutikanoragane nowe ni oraganaga tondu aroraga kiria ombite we ororaga kiria kiumbite gutire riu akwiraga we ndukanoragane nowe ni oraganaga akienda mubango wake ukinyanire ukinyanire. Mikaeli rĩrĩa Saitani ehirie nĩaiyũrirwo nĩ ruo akĩra araika othe mahũrane nakĩo thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo nayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ araguyagĩire kũrĩ andũ a thĩ yothe nĩ ũndũ wa Jusufu e wiki ciugo cia Jehova ingĩoria athanire ũthamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo nayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ. Musa nake rĩrĩa ciarĩirwo Misiri twana nĩtuoragirwo ngoro cia athuri na atumia iturwo thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo nayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ. Ruo na maithori ciaingĩha Misiri Jehova nĩaitĩrĩirie mũcoti mũingĩ agĩre andũ ake kuo thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo nayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ. Icionje na tumumu na thĩni marĩra makĩaga mũmetĩki Jesũ oimire igũrũ oke amatongorio thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo nayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ. Ũcio wetereirwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo Herode oragire ciana kũgĩe ruo ũthamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo nayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ. Mwathani hĩndĩ ĩrĩa atuire gũciara atũmwo ake na ũhoro akorirwo imĩte werũ-inĩ ruo-inĩ ũthamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo nayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ. Arĩkia kũmenya nĩacokanĩrĩirie mĩoyo ya andũ rĩrĩa akĩnyita athire na ruo o Jerusalemu thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo nayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ. Nĩarũndire metha cia hekarũ agĩita mbia na indo akĩrutũrũra akiuga nyũmba ĩno nĩ ya kũhoerwo thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo nayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ. Saitani arutire hinya wake atunye Jesũ igai ndakarĩambatie Jesũ agĩthaitha ithe thakame kiura ũthiũ thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo nayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ. Nao atũmwo rĩrĩa matuire gũciara Paũlũ atuĩke ũtheri moragirwo andũ amwe na mahiga na hiũ thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo nayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ. Kĩrathimo gĩkĩ kĩhana kĩrumi-rĩ nĩ Ngai waugire thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ nĩguo naguo thamaki ũgĩciarĩka ũciaragwo ngoro ciyũire ruo nikĩo tũrakĩrwo andũ marĩra Misiri mwathani tũninĩre thĩna ũyũ mwathani ũka ũtũrute ũkombo-inĩ ũyũ maciari maheo kana kana gaka gatũma kũragwo ciana ciothe one Na andũ maigua ruo mũno nĩ ũrĩa ciana ciũragirwo. Kumbe no mũbango wa Ngai. Nĩgetha gaka gagacoka kahithwo mathanjĩ-inĩ, gacoke koywo konwo nĩ mwana wa mũthamaki, gakarererwo kwa mũthamaki, nĩgetha gathome. Ngai nĩendaga mũndũ ũgakorwo e mũthomu ũrĩa ũgatongoria ciana cia Isiraeli kũruta ũkombo-inĩ na ige rekondi ya maandĩko to Bible ĩno mabuku ma mbere 5 nĩ Musa wandĩkĩte. Nĩendaga mũndũ mũthomu na ngombo itiagĩthomaga. Rĩu nĩgetha Ngai atũme mwana ũyũ athomere kwa mũthamaki rĩ, ndangĩatũmire mũndũ mũnene oke arute andũ ũkombo-inĩ. Atũmire mwana. Na nĩgetha mwana ũyũ athiĩ kwa mũthamaki akĩrehe kĩndũ gĩatũma ciana ciũragwo. Ũguo ũthamaki ũcio wa kũnengerwo mũhonoki wa kũmũruta ũkombo-inĩ rĩ, wonekanire ngoro ciyũire ruo. Na nĩ ciana nyingĩ mũno ciũragirwo hĩndĩ ĩyo ya Musa. Ona hĩndĩ ya Jesũ mũhonoki atũmwo gũkũ, ciana ciũragirwo nĩ Herode mũno. Nĩguo. Nĩgetha ciugo iria Ngai augire, ũthamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo, nayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ. Ũguo ũthamaki ũyũ nĩ Ngai wa ũtũma, no nĩ akũgereria ruo-inĩ nĩgetha woe. Thũmbĩ ĩno nĩ Ngai ũrakũnengera, no akũgereria ruo-inĩ nĩgetha ũmĩoe. Ũguo nĩ kĩrathimo no kĩhana kĩrumi. Nĩ thengio mũno mwĩroreri witũ ũrĩa hothe ũratwĩrora ũrĩ, nĩ twakũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũtũ support, tondũ ithuĩ gũkũ nĩ tumwĩraga kaingĩ tũtiĩtagia mũhothi. Mũhothi witũ nĩ rĩrĩa we ũrerorera video ici, na rĩrĩa ũrerorera show ici, na rĩrĩa ũrashare, na hĩndĩ ĩrĩa ũrateithĩka, ithuĩ nĩrĩo tuonaga mũhothi witũ. Nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa wona video ĩno mĩshare na ũmĩshare andũ aingĩ ũrĩa kwahotekeka, nĩgetha andũ aingĩ makinyĩrwo nĩ ũhoro, tondũ ndeto iria twaragia haha nyingĩ ciacio nĩ kũndũ kũingĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ, in fact reke tuge gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩcigua o tiga gũkũ. Nginya ciugo iria twaragia cia Ngai haha kanitha-inĩ, mũhunjia wanyu ndangĩmwĩra reke ndĩmũhunjĩrie ũhoro ũyũ mũna. Ndũngĩigua ta rĩu ndeto iria twĩnacio ũmũthĩ, ndũngĩigua mũhunjia akĩhunjia kwanyu kanitha-inĩ. No haha nĩ twendaga gũka tũgaciaria, tũgaciaria na wandũku, na tũgakũhe time ya kũria kĩũria, ya gũcomment hau ũndũ ũcio, na angĩkorwo he ibuku waigua twahĩngĩcithania ũkandĩka oro hau, tondũ nĩ andũ kũhĩgania ti ũndũ, na kĩmenyo ũmwe ndagĩtũraga. Nĩ ũndũ ũcio karibuni sana. Gũkũ nĩ kwa Lazarus Impressions Media, na ningĩ etwo Lazarus nĩguo tũrĩ kũrĩa Nyandarũa, nĩtwathire gũthondekagĩrwo bara, no ti ũhoro, Ngai no agatũteithia na nĩ njũĩ no tũkoimĩra. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ kũmenya kana ũhonokio witũ nĩ ũrutaga wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Mwathani nĩatũheaga thayũ, thayũ thayũ mũingĩ ona riri, tondũ indo icio nĩ Ngai ũheanaga. Nĩ ũndũ ũcio karibuni sana, na karibuni sana rĩngĩ na rĩngĩ. Mũthenya ũmwe twĩna ndungata ya Ngai ehana ũhoro mwega. Nĩ mwaririkana hĩndĩ ĩngĩ nĩatũheire ũhoro mwega wĩgiĩ, nĩ mũraũririkana, na rĩu ũmũthĩ na ũhoro ũngĩ mwega mũno mũno, na nĩ mwendi tũtiteaga time, tũtiteaga ihinda rĩa gwĩka maũndũ mega, twendaga gũka tũgathiĩ direct to the point nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Mũririkane uniform cianyu kĩ harĩa ha general, ha Tekiria General Suppliers Githurai 45, harĩa opposite garage ya 45, hau mũthiĩ mũgũre indo hau Hatekiria General Suppliers. Karibuni sana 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 mũtungatĩri. Gũkũ ti kwa introduction nene. Nĩguo nĩguo. Introduction ndĩkoragwo ĩ nene. No kũmera nĩ tuoka. No kũmera nĩ tuoka. Nĩgetha tũgathiĩ direct to the point. Nĩgetha mwĩrori ndakagerie kũrũngĩrĩra. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha o akakorwo akĩmenya andũ aya matiendaga introduction nene. Mokaga mathiĩte ũhoro-inĩ. Ũhoro-inĩ. Na nĩkĩo nĩ ũndũ ũcio ndagũkaribisha gũkũ. Karibu sana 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 rĩngĩ. Ndacokia ngatho. Tondũ ndakwĩrire gĩtĩ kĩu nĩũrĩikaragĩra mũno. Ona gũcoka gũkũ. Nĩgetha twarangie na andũ aya. Ĩĩ nĩguo. Bible yugaga kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ kĩgera na gĩkĩ nĩ kĩgera. No gĩkĩ gĩkanora gĩkĩ. Tũkaga nĩgetha tũnorane. Na mũno makĩria tũhote gũcokia ciũria ikoragwo meciria-inĩ ma andũ. Ingĩ magaga gwa kũria. Tondũ nĩ mũhunjia arũgama harĩa ahunjagia ona angiuga Ibrahim nĩ wakire thabina ndũngĩhota kũrũgama ũmũkocoe. Ũkiraga tu na ũkamenya nĩ ahĩtania no ũgakira. Akarĩkia sermon yake. No rĩu gũkũ nĩ kũndũ mũndũ angĩkorwo ena kĩũria nĩ ekwandĩka, angĩkorwo he handũ atanathererwo wega nĩ ekwandĩka. Ũguo rĩu gũkũ nĩ kwega mũno mũno tũkĩarĩrĩria ũhoro ũrĩa tũrĩaragĩrĩria. Na kũringana ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaririe na andũ mahũrire thimũ nyingĩ mũno. Nĩguo nĩguo. Rĩrĩa ndamerire atĩ kũrĩ ihiko ingĩ cia ngoma cinyitithanagio nĩ ngoma. Na andũ nĩ makorirwo makĩnyandĩkĩra message na ngĩkĩmera atĩ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai anyitithanĩtie mũndũ ona ũmwe ndakanamatigithũkanie. Kĩũria nĩ gĩkĩ, wĩna ũma ũrĩkũ atĩ aya nĩ Ngai ũmanyitithanĩtie? Acio nĩo marerwo matikanatigithũkanie. Ũma nĩ ũrĩkũ atĩ aya nĩ Ngai nĩ Ngai? Tondũ harerwo arĩa Ngai Anyitithanĩtie. Rĩu ngĩkĩra andũ aingĩ mũno makombohanĩtio nĩ ngoma na wĩra wa caitani gũkũ thĩ nĩ gũthũkia mĩbango yothe ĩrĩa Ngai abangĩra andũ ake. Ũguo ngoma amenya Ngai akũbangĩire destiny njega mũno, ethaga kĩrĩa angĩka nĩgetha akũnyite ndũgathiĩ ndũgatuĩke. Na tondũ nĩũkũmenya kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩ na akĩũmba indo ciothe akĩra Adamu athaga indo icio ciothe, acoka akĩmũthondekera mũgũnda wĩna matunda ma mĩthemba yothe. Ngoma nĩaiguire ruo mũno na akĩmenya ũguo Ngai abangĩra mũndũ ũyũ, ũyũ mũndũ ndangĩtũra akenaga tene na tene, no mũhaka njĩke kĩũndũ gĩgũtũma mahĩtanie na ũrĩa wamũrehe gũkũ. Muoroto wa ngoma nĩ mũhĩtanie na ũrĩa wa gũthondekera destiny. So agereire gatagatĩ, agereire he mũtumia ũgaingĩrĩire family na nĩ ahotanire. Nĩguo nĩguo. Tondũ atigĩrĩire nĩ maingatwo. Atigĩrĩire nĩ maingatwo. Tondũ okire akĩhĩngĩca mũtumia akĩmwĩra rĩu rĩ nĩ wahenirio, hihi ũguo mwerirwo tiguo kũrĩ, mũndũ ũcio nĩ ndĩmũĩ nĩ wa maheni mũno, na rĩu itunda rĩrĩ mũngĩrĩa mũngĩũhĩga mũhane take, na ndendaga mũndũ ũngĩ ũhĩge. Nĩwona? Mũtumia nake tondũ aigĩtwo kando rĩ akĩingĩrĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa, agĩthiĩ akĩrĩa itunda, acoka agĩthiĩ akĩhe mũrũme. Ngoma akĩmenya nĩ ahotana, na ũhotani wa mbere wa ngoma gũkũ thĩ agereire family-inĩ. Na rĩrĩa agereire family-inĩ akĩmenya nĩ ahotana, rĩu mbara ciake iria nyingĩ 80% ya mbara iria ngoma arũaga ageragĩra ihiko-inĩ, ageragĩra family-inĩ. Nĩwona? Tondũ nĩ aramenya agerera family-inĩ athũkia mũikarĩre wa mũthuri na mũtumia, athũkia destiny nginya ya ciana, ũrĩa ciana cingĩarerwo, ũrĩa ciana cingĩagĩa na thayũ, ũrĩa ciana cingĩagĩa na gĩkeno. Ũguo to mũciĩ agũtha, agũtha mũciĩ na agũtha njiarwa. By the way, rĩu ngoma ageragĩra family-inĩ nĩgetha rĩu ngoma akĩmenya destiny yaku nĩ nene rĩ, ũtanakinya harĩa Ngai akũbangĩire mũbango mwega wa kĩhiko na kĩrĩ, agũtũngagia agent wake. Mwega mũno, mũthaka mũno, mwĩna kanua kororo ega mũno. Nĩwona? Ena maũndũ marĩa mothe wĩriragĩria. Marĩa mothe wĩriragĩria. Ngoma nĩ spirit. Nĩoĩ kĩrĩa gĩothe wendaga. Shape na andũ ciothe nĩoĩ. Agetha exactly ta kĩu wendaga. No nĩ mũndũ wĩna label tondũ atũmĩtwo na assignment ya ngoma. Oke akũnyite mwanyitana ũguo, ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Mũkũgucania nginya mũkue. Ndakwĩra nĩguo. Ngĩkĩra andũ Ngai angĩigua tha nĩokaga akaharagania. No twaririe ũhoro wa rwĩmbo rũrĩa rugaga kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Ũguo kwahurunjũka rĩ, amba ũrore wega kana nĩ Ngai wahurunja. Nĩguo. Kwaharagana rĩ, amba ũrore wega kana nĩ Ngai weka atĩa. Tondũ tũrauga kũhurunja we nĩ ũĩ na gũcokereria nĩ ũĩ. Watungumanio rĩ, amba ũrore wega kana nĩ Ngai weka atĩa. Wagũtungumania, tondũ nĩ atungumanagia. Na maita maingĩ ngoma nĩ igagĩrĩrwo igenyo na cira-inĩ wa Ngai. Ngoma nĩ agacirithia andũ mũno. Tondũ nĩ akauga mehia mamwe marĩa ahonoki mabatire gũcirithio nĩ Ngai nĩ ndũkanĩigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Andũ aya matũraga manjigagĩrĩra igenyo tondũ o ũrĩa gwekĩka no caitani, o ũrĩa gwekĩka no caitani. Maũndũ marĩa mũndũ eka we mwene mwahĩtania nake we Ngai wamũharagania kana wamũhurunja augaga no ngoma. Ũguo igenyo icio manjigĩrĩire andũ aya matirabatara gũtonya muoyo-inĩ tondũ nĩ andũ maiganagĩrĩra igenyo mũno aya, tondũ matiakũranire rĩrĩa ndeka ũndũ na rĩrĩa itekĩte. Rĩu mothe moru rĩ maugaga nĩ niĩ. Na nĩkĩo twagwetire ibuku rĩa Isaia 45 riugaga atĩ nĩ niĩ ndũmaga kũgĩe ũtheri na ngatũma kũgĩe nduma. Ũguo ũtheri nĩ wakwa na nduma nĩ yakwa. Nĩ ndũmaga kũgĩe thayũ na ngatũma kũgĩe ngũĩ. Ũguo Ngai nĩ aninaga thayũ agaikia ngũĩ. Nĩwona? No rĩrĩa kwagĩa ngũĩ rĩ tuonaga ngoma. Tugaga caitani. Nĩwona? Rĩu nĩ eheragia thayũ agaikia ngũĩ. Rĩu nĩ ũgakora ngũĩ ĩno rĩ nĩ ya ngoma ĩ kana nĩ ya Ngai, nĩgetha tũtikae gwĩta Ngai ngoma. Nĩ tondũ Ngai waikia ngũĩ ĩyo na arenda kũharagania kĩndũ gĩkĩ gĩcokanĩrĩire rĩ, arenda kũharagania tondũ ihinda rĩrĩa rĩothe gĩgũtũra gĩcokanĩrĩire ũyũ wake ndagakinya kũrĩa endaga akinye. Nĩwona? Na nĩ twagwetire ũhoro wa mũthamaki warĩ Mũisiraeli wathondekire kambuni ya kũgũraga meri na mũndũ ũtarĩ warĩ mũhoi wa mĩhianano. Ngai nĩ arakarire mũno tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga ũtheri na nduma itingĩgĩa ndũgũ. Ndũngĩtuĩka atĩ we ũrutaga wĩra wa kuoya video mũcoke mũige kambuni na mũndũ wendagia bangi. Nĩ ma. Mbia cia bangi na mbia cia wĩra mwega ũrutaga rĩ atĩ ciĩkĩrwo kĩondo kĩmwe mũige biacara. Ngai arakaroka akaharagania akamĩhurunja. Marĩa matwĩraga meri iria magũrire Andũ acio Ngai ataimaga o rĩrĩ ĩthiĩte iria-inĩ agaikia rũhuho ĩkahũrwo ĩgatua nguo yothe. Mathĩnire na meri ciao kũhũrwo nĩ Ngai. Na hatirĩ ngoma hau. Nĩ Ngai waikia rũhuho nĩgetha biacara ĩno ĩharagane andũ aya mehanĩrĩre. Tondũ ũyũ no ũyũ manyitana na ti wendo-inĩ wakwa. Ũguo kwĩna ngwatanĩro nyingĩ mũno cia andũ makambuni gũikarania kũhikania na ti wendo-inĩ wa Ngai. Rĩu Ngai nĩ okaga akahurunja nĩgetha ũyũ wake ahote gũthiĩ na agatuĩke kĩrĩa endaga. Na agatuĩke kĩrĩa endaga. Nĩho ndagwetete ũhoro wa rĩrĩ kĩrathimo kĩhana kĩrumi. Nĩguo wakorwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ mau ena meciria mega na ratharo no kĩũndũ kĩrĩa agwĩka rĩ hatirĩ handũ haroneka wega wa Ngai haha. Kĩũndũ kĩrĩa Ngai agwĩka hatirĩ handũ haroneka wega wa Ngai. Nĩ kĩrathimo no kĩhana kĩhana kĩrumi. Nĩ ta wĩ mũrume, nĩ ta mũhĩtanĩtie na Ngai no arauga meciria marĩa ndĩragwĩciria nĩ meciria mega ma thayũ, ndĩrenda rũciũ rwaku rwagĩre. No rĩu haha wageria gwetha wega ũrĩa wĩ haha rĩ ndũrawona. Nĩ Ngai ũikĩtie ngũĩ, nĩ Ngai weheretie thayũ, nĩ Ngai ũrenda kũharagania nĩgetha we ũhote kwehera agũtware harĩa harĩa we mwene endaga. Ngerekano ĩngĩ ngwenda kũgweta nĩ andũ arĩa mahandaga mboga. Mboga citagwo tuta-inĩ wĩ wa Nyandarua. Tũciandĩte mũno na mũthee. Ciaitwo tuta-inĩ rĩ na gatĩri ga tuta-inĩ nĩ gathondekagwo wega, gakeherio mahiga, gacungwo wega, tukahanda mbegũ nĩgetha kabegũ kau kahote gũtindĩka mĩrita tondũ tĩri nĩ muororo. Na tũkamera tũboga tũu tũtumanĩte wega mũno na tũkagĩa riri mũno. Mũno mũno. No mũrĩmi nĩ oĩ atĩrĩrĩ mboga ici ciaikara haha itigatuĩka mboga na itigatuĩka thũkũma, igatuĩka mahuti. Rĩu okaga ona hena environment njega, ona tũboga tũtũ tũkenete mũno twĩ handũ hega, agoka agakaruta agakamunya na korwo nĩ karagia hĩndĩ ĩyo kamunywo no gakae mũno tondũ ti mwago, na kehererio tũrĩa tũngĩ maramenyanĩrĩte, na keherio handũ hena ũrugarĩ, na keherio handũ hena wendo, gakamunywo gagatwarwo gakahandwo handũ gegoike kau kangĩ gakamunywo gagatwarwo hau handũ tũtangĩhutania tondũ mwene nĩ aramenya ndaga gũkeheria haha gatigatuĩka mboga. No ndakeheria haha rĩ harĩa ndathiĩ ndakahanda rĩ ũgĩkarora kaboga kau kahandwo rĩ kambaga kũhoha gakainamia ngingo ona ũgakaiguĩra tha. Nĩwona rĩu nginya ũgakaiguĩra tha rĩu tondũ kamba gũcoka na thutha mũno tondũ nĩ karutwo harĩa karamenyerete gatwarwo handũ hageni, gatwarwo handũ gatangĩendire gũtwarwo korwo nĩko kangĩikarire harĩa tuta-inĩ tondũ hau mahega mũno. Rĩu haha gatwarwo rĩ ti wendo wako no gatwarwo nĩ mũrĩmi tondũ mũrĩmi nĩoĩ ndagatwara harĩa nĩekũigua ihoru kambe kahohe no harĩa gegwĩtirĩra rĩ gatikahoha rĩngĩ na hau nĩho kangĩtuĩkĩra mboga ĩrĩa yatũmĩte njite tuta ĩrĩkũ. Nake Ngai rĩ nĩ aroraga akona atĩ wona watũra haha mũriganĩtie na ũyũ mũhutanĩtie na ũyũ mwĩna kambuni na ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka mboga ĩrĩa endaga. Rĩu okaga agakũmunya nona kana agoka akamunya kĩrĩa kĩngĩ wĩ nakĩo harĩa nĩgetha mwĩhanĩrĩre, yani tũrĩ harĩa hakũhurunja agoka akaharagania agoka akahurunja agaikia ngũĩ mũkahĩtania na mũndũ mũtarĩ mwahĩtania mĩaka 10 mwageria kũhoya nĩ hĩndĩ kũrathũka makĩria mwatũma mũhunjia oke ahoe ũgathũka makĩria tondũ mũrahoya Ngai anine ngũĩ na nĩwe ũmĩikĩtie. Nĩguo nĩ ũkĩnina ngũĩ na nĩwe ũmĩikĩtie na amĩikĩtie na gĩtũmi na arenda ruo rurutane biũ nginya mwehanĩrĩre. Ũguo ti andũ aingĩ mehanagĩrĩra nĩ thayũ. Mũngĩkorwo mwĩ ndũgũ matarĩ na maũndũ maroka wega rĩ no mũkĩhanĩrĩre. Ona itũra no ũgĩthame itũra rĩrĩega ũthamaga itũra rĩrĩa kwaharagana nginya biacara-inĩ no ũige biacara itũra fulani na Ngai nĩ aramenya mathĩna ma itũra rĩrĩ na akamenya ndigwĩtĩkĩra thatharwa aikare itũra rĩrĩ. Rĩu nĩgetha rĩu ahote gũkweheria rĩ rĩngĩagĩra itũra ndũngĩtĩkĩra kwehera. Nĩguo no aikie rũthũro gatagatĩ gaku na arĩa mũikaranagia nao kĩbiacara na mũhĩtanie ihĩtania inene mũno. Wageria kwĩnyihia, wageria gwetha thayũ, hatirĩ thayũ ũngĩoneka. Ũracaria thayũ na Ngai nĩwe ũreheria thayũ nginya wehere itũra rĩu. Na wona wehere itũra rĩu wathiĩ itũra rĩrĩa rĩngĩ Ngai egũgũtwara rĩ ũgakinya handũ kauga atĩrĩrĩ ona kaba ũguo gwathire, ona kaba ũguo ndeherire kũna nona. Na nĩho ndagwĩtete ngauga ũmũthĩ ũyũ Kwĩna mũtumia ũngĩcoka harĩ mũthuriwe ũrĩa wamũhikĩtie wamũteire na ciana ithatũ athiĩ amwĩre ndoka gũkwĩra nĩ wega ithe wa kĩng'ori tondũ woguo wandeire tondũ korwo ndwandeire harĩa ndĩ ũmũthĩ ingĩrĩ o mathĩna-inĩ tiho ingĩrĩ tondũ mawega marĩa athire gũcemania namo athiĩ rĩ nĩwona nĩ ararora korwo ndeherire harĩa mawega marĩa mothe ndangĩrĩ namo ũkona nĩ Ngai warĩ ho nĩ Ngai wahurunjire nĩ Ngai waharaganirie nĩgetha ahote kũndehe haha rĩu andehete na nĩkĩo akiugaga atĩrĩrĩ ndũbataire gũkorwo na ũru ngoro-inĩ rwĩmbo rugaga Ngai nĩ athũire ũru o wothe na tũtikamuona twĩ naguo ona hĩndĩ ĩyo mũndũ agwĩka kĩũndũ kĩũru atĩa rĩ ndũkaige ũru ngoro tondũ no ũkorwo nĩ Ngai waikia ngũĩ ĩyo nĩgetha akweherie nĩgetha ũthiĩ harĩa ũngĩtheremera nĩgetha ũthiĩ harĩa Ngai apapacĩte ũguo ngũĩ ciothe ti cia ngoma mbara ciothe ti cia ngoma kũhĩtania guothe ti kwa ngoma rũmena ruothe ti rwa ngoma nĩwona he rũmena rũrĩa Ngai aikagia gatagatĩ ka andũ erĩ mũkahĩtania ũndũ mũtakaiguana nĩgetha mwehanĩrĩre nĩwona na nĩ hakinyaga handũ tũtanaingĩra maandĩko-inĩ gwakorwo atĩrĩrĩ we rĩ Ngai ena destiny njega nawe na niĩ rĩ Ngai ena mũbango mwega na niĩ no twanyitana rĩ tũtirĩ compatible tũtingĩhotana nĩwona rĩu Ngai nĩokaga akaharagania we ũgathiĩ mwena ũyũ na ũgatherema na niĩ ngathiĩ mwena ũyũ na ngatherema tondũ Ngai kĩrĩa atekwendaga rĩ no ngwatanĩro ĩno itũ nawe haha ndekwendaga tũnyitane hihi nĩamenya mwanyitana ũguo mwanyitana rĩ mũtigakinyũkia mũrĩ inyuĩ erĩ ĩ wega ndĩrenda Ratharwa athereme na ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Kĩmunyi athereme no ndĩmehanĩrĩirie rĩu aikagia ngũĩ ĩrĩa ĩtahorekaga aikagia kĩrũhuho gĩtangĩhorereka na nginya mahoya matingĩhoreria ĩkĩra andũ mahoya maingĩ mũno tũhoyaga magaga gũcokio tondũ matitwaranĩte na wendo wa Ngai tũrahoya Ngai anyitithanie nake aratuĩte matua ma kũrekania tũrahoya Ngai acokererie nake atuĩte matua ma kũhurunja tũrahoya Ngai ahande wega na atuĩte matua ma gũtungumania rĩu rĩ nĩkĩo mahoya maingĩ marĩa tũhoyaga matigĩcokaga tondũ marĩ nja ya wendo wa Ngai rĩu mũthĩ ngwendaga twarie ũhoro wa nĩgetha andũ manyite wega nĩ atĩa ndĩrenda kuga rĩ twarie ũhoro wa kĩrathimo kĩhana kĩrumi kĩrathimo kĩhana kĩrumi ĩĩ gĩthĩna gĩoka ona ũkarigwo Ngai wĩkũ Ngai werorera werorera biũ biũ gũgĩthiĩ ũguo wĩroreire ũtungata ũrĩa ndungataga Ngai rĩ ũũ nĩguo Ngai arĩhaga ĩ ũkaigua wĩna ruo tũkĩũria Ngai ciũria nĩwona no kumbe Ngai nĩ aramenya ũrĩa areka ũgacoka kũmenya ũhoro ũyũ thutha mũtheri atĩ kweri nĩ Ngai watũmĩte ũndũ ũyũ wĩkĩke nĩ Ngai wahurunjaga nĩ Ngai waikĩtie ngũĩ ĩyo tondũ muoroto wake warĩ njũke haha ndĩ ũmũthĩ nĩma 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 nĩ tũranyitana mũno kwanja andũ amwe moneire thĩna gũkũ rĩ thĩna mũnene o mũnene werĩ na nĩ kwahutĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ macokaga makaiguĩrwo tha nĩ andũ me kũnene maigua thĩna ũrĩa Ratharwa agereire makauga mũndũ ũyũ nĩ egũkuĩra kũrĩa Kenya tũmwethere kaũndũ ũndũ angĩehera kũrĩa ũndũ angĩehera kũrĩa ũgakorwo wehera gũkũ wathiĩ gũikara Britain nĩguo no haha kĩambĩrĩria ti mwago harĩ warĩ ruo-inĩ warĩ thĩna-inĩ warĩ gĩkuũ-inĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩikĩtio haha nĩ Ngai nĩgetha arĩa me hanene makĩone makĩona makũiguĩre tha nĩguo mateme gacĩra gaku ga kuma gũkũ ga gũthiĩ kũndũ na nja ũndũ mũndũ angiuga atĩrĩrĩ korwo nĩ ndoĩ ingĩtemwo nĩ ng'ania no thiĩ ngaikarage Ngeretha rĩ ingĩamwĩrĩte andeme tene nĩwona tondũ angĩkorwo gũtemwo nĩkuo kwahingũra mũrango rĩ kwanginyia haha ithe kaba ũngĩagĩtemetwo tene korwo no ũmenye ngũtemwo nyone mĩaramano ũguo maũndũ marĩa mothe mekĩkaga mĩtũrĩre-inĩ mamwe mekĩkaga moru mũno na tũgatetia Ngai na rĩngĩ tũkona ta Ngai atũthũire na rĩngĩ tũkarigwo atĩ bata wa ũhonokio nĩ ũrĩkũ angĩkorwo Ngai no areke mũndũ wake mũthingu agerere ruo-inĩ ta rũrũ no thutha mũtheri rĩ nĩ tũcokaga kuona atĩ nĩ Ngai warĩ thĩinĩ wa kĩũndũ kĩrĩa nĩ Ngai watũmĩte imũndũ icio ciarĩ njũru mũno nĩ Ngai watũmĩte mũndũ ũcio warĩ mwaganu mũno nĩgetha eke kĩũndũ kĩu agwĩkire nĩgetha gĩgũtindĩke nĩguo gĩgũkinyie harĩa rĩu ũrĩ ũmũthĩ na nĩho ndĩrakuga no ũcoke na thutha ũkore mũndũ mwekanire kĩũndũ kĩũru mũno nake ũmwĩre ndoka gũkwĩra nĩ wega tondũ ũguo wanjĩkire tondũ ũguo wanjĩkire ũguo ũrĩa ndĩ ũmũthĩ noguo ũranyona niĩ tiguo ingĩrĩ ũguo ndoka gũkwĩra nĩ wega na ndirĩ na ũru nawe nĩ Ngai wakũhũthĩrire nĩgetha ũnjikie rĩu mũthĩ tũkwaria ũhoro wa kĩrathimo kĩhana kĩrumi kĩhana kĩrumi nĩgetha tũhote gũthererwo nĩ ũhoro ũcio wega nĩguo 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 tuone na tũgũthoma maandĩko tũmathome tũgũthoma maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria Na tũkwamba gũthoma Kĩambĩrĩria 37. Tondũ thimũ yaku ĩna Bible njega mũno. Harĩ thimũ ikorwo na Bible ĩreganaga mũno na ũrĩa ĩno ĩrauga. Na ũmenye ũngĩcenjia ciugo ta igĩrĩ tu haha, ũcenjagia meaning ya the whole story. Exactly. So gũthoma kĩambĩrĩria 37. Kĩambĩrĩria nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene. Kĩambĩrĩria 37. Na tũkũrutia mũhari wa 5. Na tũrathoma rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Juthubu. Mwana warĩ mwende nĩ ithe, mwana wa mũtumia ũrĩa wetagwo Recho, wendetwo nĩ ithe, na agĩcoka agĩkinya hĩndĩ aneneha, makĩgĩa rũthũro na aria ithe. Na andũ nĩ moĩ rũgano rũrũ mũno, no nĩgetha rĩu tũhote kũrũrũmanĩria wega rĩ, nĩtũgũthoma ningĩ ti andũ othe makĩũĩ rũgano rũrũ. Rĩrĩa ndarĩ cukuru ngĩthoma nderagwo atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũno ta mũhunjia kũrũgama kuga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩ Ibrahimu oha mwana wake moko na magũrũ rĩ, rĩu ũratua andũ othe nĩ moĩ rũgano rwa Ibrahimu, na nĩ mamenya nĩ haha wohagĩra mwana na magũrũ. Wakora andũ arĩa aingĩ maburũti matiũĩ kũrĩa mũrĩ rĩu, atĩ haha Ibrahimu oha mwana moko na magũrũ. Ũguo rĩ mahe rũgano ta matarũĩ, nĩgetha ũrĩa ũtarũĩ arũnyite wega. Rĩu Juthubu arĩ mũriũ ũmwe wa ciana 12 cia Jakubu, the 12 sons of Israel. Joseph arĩ mũriũ ũmwe na arĩ wa mũtumia wake wa kerĩ wetagwo Recho, tondũ rĩrĩa arutire wĩra mĩaka 7 nĩgetha anengerwo Recho kwa mama we Labani, anengerirwo Lea. Anengerwo Lea agĩteta mũno akĩrwo no ũrutire wĩra mĩaka ĩngĩ 7 ũnengere ũyũ ũngĩ, tondũ gũkũ gwitũ ũrĩa mũnini ndangĩhika mbere ya ũrĩa mũkũrũ. No rĩu agĩcoka akĩnengerwo Recho, na nĩ akenire mũno anengerwo Recho tondũ nĩwe warĩ wendo wa ngoro yake. Na Recho nake akĩamba agĩthata, Lea agĩciara ciana 6, ciana 4 Recho atarĩ araciara, na Ngai acoka akĩhingũra Recho nda agĩciara mwana. Mwana ũrĩa aciarire wa mbere nĩ Joseph. Ũguo Jacob tondũ mũtumia wake ũrĩa wa ngoro yake, tikuugĩte ti hiko ciothe cia na ti andũ othe mahikanĩtie makorwo mendanĩte. Tondũ rĩu Joseph Jacob tũramuona mena Lea no matiendaine, no nĩwe mũtumia wake ũrĩa mũkũrũ, matiendaine, na nĩ konimani cibu yahũthĩka. Nĩwona rĩu rĩu me hamwe no matirĩ hamwe wendo-inĩ wa Ngai, na matirĩ hamwe nĩ kwendana, no nĩ mekorire ku aya rĩu ũyũ nĩ mũtumia waku, ũyũ nĩ mũthuri waku, ici nĩ ciana cianyu, no bado ngoro itirahuta, itiranyitana. Rĩu Recho rĩrĩa aciarire, Jakubu atũire ũyũ mũtumia wake nĩ Recho ngoro-inĩ ya Jakubu. Ũyũ ndaneirwo kĩ mahĩtia, na tondũ ndimũte nĩ twathire nake na tũgĩciara, rĩu we nĩ ikare o hau ĩ, no ni mũtumia wakwa. Na nĩkĩo tũgũthoma tũkerwo atĩ rĩrĩa Recho aciarire Joseph, ithe nĩ amũtumithĩirie kagoti karĩ ka goro mũno ka marangi maingĩ, no Rubeni wa Lea ũrĩa mũkũrũ rĩ ndatumithĩirie. Rĩu tũratua rĩ hĩndĩ aciarirwo irigithathi haha, na ũndũ ũcio nĩ watũmire, nĩ wacũngĩrĩirie rũthũro rwa Joseph na aria ithe, nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ithe amwendete naguo, tondũ nĩwe wa mũtumia ũrĩa wake wa rwendo, agĩcoka thutha-inĩ magĩciarĩrwo Benjamin. Rĩu tũraria ũhoro wa Joseph hĩndĩ ĩrĩa rĩu amenetwo nĩ aria ithe, nĩ tondũ ũrĩa endirwo nĩ ithe rĩ. Rĩu kĩambĩrĩria 37 rĩ, nĩho tũgũthoma mũhari wa 5 kwanjia 5. Tathiĩ. Ĩkuga ta ũũ: nake Jusufu agĩkĩrota kĩroto, akĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo, nao magĩkĩrĩrĩria kũmũthũra. Magĩkĩrĩrĩria, ũguo nĩ mekũmũthũrĩte, no nĩ mongerera. Magĩkĩrĩrĩria, by the way, magĩkĩrĩrĩria kũmũthũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩkĩmera atĩrĩ, ta thikĩrĩriai, ndamũthaitha, kĩroto gĩkĩ ndotete. Ta thikĩrĩriai ndamũthaitha, kĩroto gĩkĩ ndotete. Ta thikĩrĩriai ndamũthaitha, kĩroto gĩkĩ ndotete. Atĩrĩrĩ, nĩ kuoha tũrohaga itĩĩa cia ngano tũrĩ mũgũnda, na atĩrĩ, gĩtĩĩa gĩakwa kĩrehanda na igũrũ, nacio itĩĩa cianyu irathiũrũrũkĩria gĩakwa na mbarĩ ciothe, irakĩinamĩrĩra ikĩnyihĩrie. Nao ariũ a ithe magĩkĩmũũria atĩrĩ, anga gũthamaka waya gũthamakĩra ũgĩtũthamakĩra we, ona kana ũgagĩtwatha? Magĩkĩrĩria kũmũthũra mũno nĩ ũndũ wa iroto ciake, ona nĩ ũndũ wa ndeto iria aaragia. Tũthiĩ na mbere. Ningĩ akĩrota kĩroto kĩngĩ, akĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo, akiuga ũũ: atĩrĩrĩ, riũa rĩu ndĩkũrota kĩroto kĩngĩ, na nĩkĩo gĩkĩ, atĩrĩ, riũa na mweri ona njata 11 ikĩnyinamĩrĩra ciĩnyihĩirie. Nake Jusufu akĩra ithe ona ariũ a ithe ũhoro wakĩo. Ithe agĩkĩmũkaania akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ kĩroto kĩu ũrotete gĩgĩtariĩ atĩa? Kĩũria ũria. Anga niĩ na nyũkwa ona ariũ a thoguo twaya gũgakũinamĩrĩra we. Ariũ a ithe magĩkĩmũiguĩra ũiru, no rĩrĩ ithe agĩtũũra aigĩte kiugo kĩu ngoro. Ya. Tuona Jusufu rĩ nĩ Ngai wamuonia kĩroto, amuonia ũrĩa gũgaikara, amuonia destiny yake ũrĩa ĩgakorwo ĩhana thutha-inĩ. Thĩinĩ wa family ĩyo rĩ, we ũgatuĩka kĩ? Nĩ Ngai wamuonia kĩroto gĩkĩ. Na kĩroto kĩa mbere amuonire me mũgũnda magĩtua makĩoha ngano itĩĩa, itĩĩa na kĩmanjĩka ũgĩkua, ciohagwo ikĩgũithagio mũgũnda igacoka gũka gũkuo rĩmwe. Rĩu akĩona atĩ gĩtĩĩa gĩake nĩ gĩokĩra, nĩ gĩetira. Ici ingĩ nacio ciaya rĩ, iria mekuohete rĩ, ciainamĩrĩra ithiũrũrũkĩirie gĩake, tarĩ gũkĩĩnyihĩria. Na maandĩko marauga makĩmũthũra makĩria. Tondũ onania ta atĩrĩrĩ, ta tũgakũinamĩrĩra, tokaneneha gũtũkĩra. Na ũmenye mwana ũyũ nĩ mwana wanakũra thutha biũ. Rĩu mũndũ cirerwo kĩroto gĩkĩ nĩ ibuthu, nĩ ithuri nene. Tondũ rĩ agĩciarĩte ciana mbere na rĩcoka akamba agathata. Ũguo Joseph agĩkinyia mĩaka 17 rĩ, to haha rĩu rũgano-inĩ rũrũ rĩ, Joseph ena mĩaka 17. Rũgano-inĩ rũrũ rĩ, a Rubeni rĩ marathakĩra mĩaka 30 gũthiĩ na kũu igũrũ. Nĩ athuri, nĩo rĩu mararigwo atĩrĩrĩ, ngawe nĩ tũgakũinamĩrĩra. Mwĩtĩo ũrĩa ũkoragwo naguo tondũ wa kwendwo nĩ baba rĩ, nĩguo ũratũma nginya ũrote iroto ici. Rĩu tũrakĩrwo magĩkĩrĩrĩria kũmũthũra. Ngai akĩmumĩrĩra rita rĩa kerĩ, akĩmũtherathereria kĩroto kĩu wega, akĩmwĩra rĩu thikĩrĩria, nĩ riũa na mweri na njata 11. Na ũmenye Jakubu arĩ na ciana 10 na cigana? Na igĩrĩ. Ũguo nĩwe weherio aya 11 nĩo maretwo njata 11. Atĩ ndona rĩu nĩ niĩ, rĩu ti gĩtĩĩa, nĩ niĩ riũa na mweri na njata 11 ciathiũrũrũkĩria ciainamĩrĩra, ciĩnyihĩria. Nake ithe agĩtaũkwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, akorwo njata nĩ 11 rĩ, nĩ kuga nĩ ithuĩ brother ciake ithuothe 11 tũmũinamĩrĩre nĩ wa 12. Nona ũguo nĩ atumbũrĩra biũ atĩrĩrĩ, nĩ mũkanyinamĩrĩra. Na ithe akĩmũũria atĩrĩrĩ, iroto ici nĩ cia mũthemba ũrĩkũ mũndũ ũrarota? Akona niĩ na nyũkwa ithe nĩ ataũkwo atĩrĩrĩ, riũa na mweri rĩ rĩrarũgamĩrĩra ithe na nyina na ihĩĩ 12. Akona niĩ na nyũkwa nĩ tũgakũinamĩrĩra. Ndeto icio niĩ ndiracienda. Akĩmũkania. No nĩ Ngai ũramuonia ũrĩa gũgaikara kĩ thutha-inĩ. Nĩ ndũkuona Jeremia 29:11 yugaga nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩciragia, nĩ meciria mega ma thayũ, ma gũtũma maũndũ manyu ma thutha magĩrĩre. No haha nĩgetha maũndũ mambĩrĩrie gũthiĩ gũkagĩra rĩ, honekaga tarĩ kĩrumi, honekaga thĩna, honekaga mbara, honekaga njũragano, honekaga maũndũ moru mũno. No Ngai arauga atĩrĩ, niĩ ndĩrenda maũndũ magĩre na thutha. No rĩu haha tũrĩ rĩ, nĩ hathũkaga mũno. Tondũ Ngai thutha wa kuonia Juthubu ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, atĩ we no ũkaneneha. Na aya aria thoguo na nyũkwa rĩ, na thoguo rĩ, nĩ magakwĩnyihagĩria, nĩ magakũinamagĩrĩra. Ndaramenya nĩ atĩa gũgathiĩ nĩgetha ainamĩrĩrwo, no nĩ erwo we nĩ ũkainamĩrĩrwo nĩ andũ aya. No tũgũcoka tũrore atĩrĩrĩ, thutha wa Ngai kũmuonia mũbango ũrĩa enaguo na mũtũrĩre wake rĩ, maũndũ megũkorwo mahana atĩa? Nĩ wega kũrĩa mbere nĩ kwega na nĩ makainamĩrĩra. Matanainamĩrĩra rĩ, he ũkorwo hahana atĩa haha? Atanakinya hau kũhana atĩa? Nĩ tũkuona maũndũ mega marũmanĩrĩire tondũ nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ, kana nĩ tũkuona thĩna mũnene mũno na no Ngai wĩ mũbango-inĩ ũyũ. Rĩu rĩ, aria nyina magĩkĩmũthũra mũno, na hĩndĩ ĩmwe magĩthiĩ merũru makĩrĩithia rĩ, ithe akĩra Juthubu athiĩ akamarore na makuĩre irio, tondũ makĩrĩ na mbũri nyingĩ marĩithagia kũndũ kũnene, mahanaga Maathai, makarĩithia na gũkũ magathama gũkũ magathiĩ mwena ũyũ o ũrĩa nyeki ĩrathiĩ ĩthiĩte. Makĩrwo amatwarĩre irio akĩmenyaga ũrĩa mahana. Rĩu rĩ, tũgũthoma mweri wa 18. O kĩambĩrĩria ĩyo. O hau tũgũthomaga. Rĩu nĩ Juthubu nĩ akua irio, na already rĩu Ngai nĩ amwĩra atĩ aya nĩ magakũinamĩrĩra. Reke tuone kana nĩ marainamĩrĩra. Arĩa merwo nĩ makainamĩrĩra rĩ, matinerwo nĩ mekũinamĩrĩra, merwo nĩ Makainamĩrĩra. Ũguo ti rĩu. Matanainamĩrĩra rĩ, reke tuone kana tũkuona dalili ciao kũinamĩrĩra. Okay. Mũhari wa 18. Ĩkuga atĩrĩrĩ, na magĩkĩmuona e haraya na atanamakuhĩrĩria makĩmũcirĩra makiuga mamũrage. Ngai morage mũndũ ũkathamaka. Nĩ agacoka agĩthamake. Mamũraga. Mamũraga nĩ mamũraga. Nĩ tũrona dalili cia gũthamaka rĩu. Na arabangĩrwo kũragwo. Na nĩ ũyũ ũroka. Na aya othe me ngwatanĩro. Othe me ngwatanĩro. Na nĩ mũndũ ũmwe maracirĩra. Na we ndoĩ aroka tu na ngoro theru. Na macirĩra kũmũraga. Magĩkĩaranĩria makiuga atĩrĩ, onei mũnene wa iroto nĩ agĩũkire. Nĩ kĩnyũrũri. Nĩ kĩnyũrũri. Mũthamaki witũ. Ĩni. Rĩu rĩ, kĩrekei tũmũrage, tũmũikie irima rĩmwe rĩa marima maya, tũkoiga atĩrĩ, nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte, tũgakĩona ũrĩa iroto icio ciake tũgakĩona agathamakĩra akenyihĩrio nĩa twamũraga rĩ ũguo rauga nĩ tũkamwĩnyihĩria rĩ tuone akenyihĩrio kũ tũkũmũraga ũhoro wa iroto icio ciake rĩ rĩu mũndũ mwega wa Ngai rĩ acirĩrwo kũragwo. Ngai aretĩkĩria nĩkĩ mũndũ mwega ũũ acirĩrwo kũragwo na nĩ aramenya mũndũ ũyũ ndĩrenda agatuĩka mũthamaki na rĩu nĩ acirĩrwo kũragwo na etĩkĩria mamũcirĩre na ndanarĩria Juthubu amwĩre atĩrĩrĩ tiga gũthiĩ kũrĩ mũndũ iria nĩ cigũcirĩire ũru ona kaba ũcoke gwĩtha ũguo ũmwĩre Ngai nĩ akwarĩria akwĩra ndũgathiĩ kũrĩ mũndũ iria nĩ igũkũraga. Ngai ndamwarĩirie. Ngai eterera athiĩ o Ngai akĩmenyaga aracirĩrwo kũragwo na eterera athiĩ tu. Ngai Ngai wahana atĩa ũreterera mũndũ athiĩ thĩna-inĩ na tũhoyaga tũkamwĩra ndũgatũtware magerio-inĩ na ũtũhonokagie ũru-inĩ. Aga kũhonokia Juthubu nĩkĩ amwĩre tiga gũthiĩ areka Juthubu athiĩ innocently athiĩ atwarĩra aria ithe irio. Haiya. Nona? Akinya rĩ. Tathoma mũhari wa 23. 23 tuma 21 kana tũrũge hau. 23 rĩu. 23. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Jusufu akinya harĩa ariũ a ithe magĩkĩmwaũra kanjũ wake. Makĩmũruta nguo. Ĩrĩa yarĩ ĩno kanjũ ĩno nĩ ĩrĩa yarĩ ya marangi maingĩ, ĩrĩa matũrage maturaga. One. O kanjũ ũcio wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ ũcio ehumbĩte. Magĩkĩmũnyita, makĩmũikia irima, narĩo irima rĩu rĩarĩ itheri, rĩtiarĩ na maĩ thĩinĩ. Na mbokinyi hau, makĩmũnyita o Ngai eroreire, makĩmũruta nguo o Ngai akirĩte, makĩmũikia irima o Ngai akirĩte, makĩhana ta mahotana, o mekuĩte tũmũrage tũmũikie irima. Rĩu Ngai akira erorera mwana we nĩ akĩrutwo nguo mũthamaki na agĩikio irima na ekugĩte nĩ agathamaka. Kaĩ Ngai atangĩkania andũ aya kana agĩthare Juthubu, etĩkĩria Juthubu aikio irima eroreire Ngai mwega, Ngai wĩtha, Ngai mwega na etĩkĩria mwana ũyũ mwana mwega aikio irima eroreire. Ngai nĩ erorera. Ũguo Ngai nĩ eroragĩra andũ ake makĩgerera maruo-inĩ, angĩkorwo maruo maya nĩ makũmatindĩka mamaroretie destiny-inĩ yao. Ũguo rĩu hatirĩ ngoma haha, nĩ ngũcoka prove andũ thutha-inĩ. Hatirĩ handũ he ngoma haha. Ĩhĩ ona ũthũ ũyũ, ũthũ ũyũ wĩna andũ aya nĩ wa Ngai. Nĩwona? Ũguo tũtingĩhoya Ngai maiguane, to matingĩiguana. Na maiguana Juthubu ndagatuĩka kĩrĩa Ngai augĩte nĩ agatuĩka. Maiguana ndagatuĩka rĩngĩ. Ikũrũka. Nĩ ũhoro mũnene. Tũthiĩ ikũrũka ũguo straight. Tũthiĩ na mbere. Tũgũkinyĩte. Makĩmũnyita makĩmũikia irima. Thoma 25. Tũthiĩ 25. Na magĩikara no magĩikara thĩ marĩe irio. Magĩgĩkinyia hau. Magĩikara thĩ marĩe irio. Marĩe irio. Cioka na irio icio. Na Juthubu. Ũguo nĩ thithino ya Juthubu. Irima rĩ maikarĩte haha igũrũ makĩrĩa irio iria mareherwo. Nĩ andũ aingĩ mũno maenjoyaga na magatheka na magakena. Thithino ĩrĩa marakenera rĩ mwene arĩ irima, mwene arĩ ruo-inĩ, no harĩ andũ angĩ marakenera thithino yaku, harĩ andũ angĩ marakenera ũthũkũmi waku, makũnyitĩte o Ngai eroreire, magũikia irima. Rĩu mararĩa irio cioka na Juthubu na we arĩ irima na Ngai eroreire rũgano rũu na ndararia nĩkĩ tondũ nĩoĩ mũbango ũrĩa wĩha na thĩinĩ wa mũbango ũyũ rĩ Ngai eho. Hayai hayai tũgĩikũrũke hau hangĩ. Magĩikara magĩikara thĩ kũrĩa irio. No magĩikara thĩ marĩe irio. Magĩgĩtiira maitho magĩcũthĩrĩria makĩona Aishumaeli gĩkundi magĩthiĩ rũgendo moimĩte Gileadi marĩ na ngamĩra ciao ikuĩte mahuti marĩa manungaga wega na ubani na ũkĩ wa ngoma. Ũkĩ wa ngoma. Wĩtagwo ũkĩ wa ngoma? Ũkĩ wa ngoma. Guo warĩagwo nĩ Johana werũ-inĩ. Ĩĩ, wĩtagwo manemane. Magĩcikũrũkia macitware Misiri. Juda agĩkĩũria ariũ a ithe atĩrĩ, hakĩrĩ kĩguni kĩrĩkũ tũkĩũraga mũrũ wa ithe witũ, tũhithe ũhoro wa thakame yake ĩrĩa tũitĩte, tũhithe ũhoro wa thakame yake ĩrĩa mamũrage rĩu maite thakame yake. Ũkai tũmwenderie Ishimaeli aya tũtige kũmũhutia na moko maitũ, nĩ ũndũ nĩ mũrũ wa ithe witũ na tũrĩ a mũthimo ũmwe nake. Nao ariũ a ithe magĩkĩmũigua, makĩigua mataro macio. Nĩ maigua mataro macio ma mũthuri ũcio gwĩtwo Juda. Nĩ Juda? Ĩĩ, nĩ Juda. Naho hau marĩ hakĩhĩtũkĩra Amidiani a wonjorithia makĩmũgucia makĩmũruta irima makĩmwendia cekeri 20 cia betha harĩ Aishimaeli acio. Nao andũ acio magĩthiĩ na Jusufu makĩmũkinyia Misiri. Yes. Rĩu rĩ, mũndũ wĩ mũbango-inĩ wa Ngai, mũndũ Ngai erĩte, nĩ akainamĩrĩrwo, nĩ akaneneha, ũguo nĩguo maũndũ make nĩ makagĩra mũno ma thutha-inĩ. No rĩu tuona aikio irima, acoka hahĩtũkĩra andũ arĩa magũraga ngombo. Juda akĩruta woni akĩmera handũ ha tũmũrage twateithĩka na kĩ, kaĩ tũtangĩmwendia tuone mbia. Rĩu handũ ha kũmũraga moko maitũ makorwo mena thakame yake rĩ, ngathiĩ agakuĩre mbere. Ĩni tũmwendie rĩu agakuĩre kũrĩa agakuĩra, na ũhoro wake ũriganĩre ũndũ tũtakamuona rĩngĩ. Nĩwona makĩigua mataro macio na agũri a ngombo magĩũka makĩmwĩra twĩna kĩmwana kĩ haha tũrenda kwendia, kĩmwana kĩa mĩaka 18 17 rĩngĩ mũndũ kĩna hinya, na rĩu gĩkerwo gĩkĩoneka nĩ kĩega na nĩkĩaumire mbeca njega, nĩ wakĩigua nĩ hagĩkuĩtwo nginya nĩ kĩauma mbeca njega. Na hĩndĩ ĩyo ngombo ciohanagio na mĩnyororo. Rĩu we niĩ ndĩ ngombo ndĩna mũnyororo kũgũrũ, mũnyororo ũcio ũgakuoha, ũkoha ũcio wĩ mbere, ũkoha ũcio nĩgetha gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩũra, tondũ inyuothe nĩ muohanĩtio. Kũrĩ mohagwo nginya ngingo, mũnyororo wauma harĩ niĩ ũgoka harĩ we, ũgathiĩ harĩ ũcio ũngĩ, atĩ onakorwo mũrĩ 1000 hatirĩ mũndũ ũngĩũra, tondũ inyuothe nĩ muohanĩte. Andũ acio makĩrorera, magĩtarĩrwo mbeca, magĩikia mũhuko, makĩrorera mũrũ wa ithe akĩohwo na mĩnyororo moko na magũrũ, na akĩohanio na ngombo iria ingĩ. Makĩrorera mũcabara wambĩrĩria gũthiĩ rĩu, mũrũ wa nyina e thĩinĩ, mũrũ wa ithe e thĩinĩ, akĩbuĩria agĩthiĩ. Kĩroto-inĩ rĩ, hatirĩ handũ Joseph onetio akĩohwo na mĩnyororo. Hatirĩ handũ Joseph onetio e ngombo. Hatirĩ handũ Joseph onetio aria ithe makĩmũbangĩra, no kwĩrwo rĩtwa nĩ makainamĩrĩra. Ũguo nĩ mabatiĩ mambie kũinamĩrĩra, o hau kĩroto gĩokĩra rĩ, mambie kũinamĩrĩra, kana tuone dalili ciao kũinamĩrĩra, kana tuone dalili cia Joseph gũtĩo, tondũ Ngai nĩauga nĩ akaneneha rĩ, matikĩambĩrĩria oro kũmũhe gĩtĩo. No tũrona maũndũ ma Joseph maharaganĩra hau, maharaganĩra hau. Joseph nĩ ngombo, nĩ moranwo na ithe, na ithe ndoĩ kũrĩa atwarwo, nake ndoĩ atwarwo kũ. Rĩu ũhoro wa mwĩhoko wake nginya wa gũkainamĩrĩrwo nĩ aria ithe rĩ, ona korwo nĩ akainamĩrĩrwo nĩ aria ithe rĩ, na rĩu nĩ athio nake ta ngombo rĩ, nĩkĩo kĩroto gĩthiĩ gĩkinya mũthia kĩu, tondũ rĩu kũrĩa akainamĩrĩrwo nĩ na nĩ matigana na matikonana rĩngĩ, tondũ ndarathiĩ agatuĩke ngombo agacoka gũcoka. Ngombo ti ta kuohwo njera, tondũ njera ũthiaga mĩaka 10 mĩaka 5 warĩkia kĩoho ũgacoka kwanyu. Gũtuĩka ngombo nĩ tene na tene. Ũguo ũguo atwarwo ũguo, na rĩu marathiĩ kũ? Marathiĩ Misiri. Maumĩte Kanani marathiĩ Misiri. No karũgendo kanene mũno. Ũguo rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgatũma atige gũtuĩka ngombo, egũtũra ngombo na nĩ bũrũri wa kũraihu. Ũguo ũhoro wa iroto ciake ithe tũtawagĩkinya mũthia, na gũtirĩ handũ Ngai amuonete. Nĩho tũraria ũhoro wa kĩrathimo kĩhana kĩrumi. Ngai ena mũbango mwega nake, arenda athiĩ harĩa Ngai arenda atwarwo Misiri, no ndaramwĩra. Mũtwarĩre wa Misiri rĩ, nĩ wa thĩna, nĩ wa ruo. Nona na nĩkĩo gwaikio kĩrũhuho kĩa ũru kĩa rũthũro gatagatĩ-inĩ gake na aria ithe, nĩguo nĩguo, nĩgetha makinye gũkamwendia. Kumbe maramwendia na makamwenderia o andũ arĩa maramũtwara kũrĩa arendwo agathiĩ gũthamakĩra no ha mĩnyororo ndonetio kĩroto-inĩ hakwendio mbeca ndonetio kĩroto-inĩ nĩ tũthomaga wega tũkaigua nginya akinya Misiri ningĩ nĩacokire agĩtwarwo njera ndarĩ handũ Ngai amwĩrĩte ũhoro wa gũgathiĩ njera hatirĩ handũ Ngai agwetete rĩu rĩ hĩndĩ ĩno Joseph ohetwo na mĩnyororo rĩ nĩ arona kĩrathimo kĩa Ngai he handũ arona kĩrathimo kĩa Ngai ohetwo na mĩnyororo he handũ arona kwendwo nĩ Ngai ndarĩ handũ arona kwendwo nĩ Ngai no nĩ kĩrathimo gĩkwarĩtio harĩa kĩambĩrĩria no rĩu gĩa tani kĩahana kĩrumi kĩahana tarĩ thĩna ahana ta mũndũ mũmene nĩ Ngai ahana ta mũndũ mũrekererie nĩ Ngai ararekererio nĩ Ngai nĩgetha aikio nĩ thũ no na harĩa ciramũikia rĩ no na harĩa Ngai abangĩte nĩkĩo ũrona Ngai atainithia wega rĩrĩ o rĩrĩ mamũikia irima rĩ irima rĩakorwo rĩtirĩ maĩ tokorwo rĩarĩ na maĩ matingĩahotire gũthiĩ kũmũruta Ngai agĩtũma kĩmera gĩkĩ megũka kũmwendia rĩ tondũ mũbango ũyũ wothe nĩ wa Ngai nĩgetha magĩũka kũmwendia magĩcira kũmwendia rĩ arehe irio hĩndĩ ĩrĩa marima matarĩ na maĩ tondũ korwo irima rĩu rĩarĩ na maĩ aikio irima no gũkua angĩakuire na ona mangĩacokire mone agũri a ngombo matingĩahotire kũtonya irima kũmũruta tondũ rĩna maĩ rĩu mamũikirie irima rĩtarĩ na maĩ tondũ Ngai nĩamenyete kĩmera gĩkĩ makamwendia rĩ gwakorwo kũhana ũguo nĩgetha mahote kũmũruta irima tondũ rĩtirĩ maĩ na wagũri a ngombo arĩa marahĩtũkĩra harĩa rĩ magĩkorwo marahĩtũka ihinda-inĩ oro rĩu Joseph nake arehe irio tondũ mũbango wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ irio icio watwara ndũgũcoka gwĩ thoguo na ndirakwĩra na ndirera thoguo no niĩ nĩ njũĩ ũrĩa njũĩ ndũgũcoka na mũciĩ ĩhĩ na rĩu kuma haha ũrathiĩ bũrũri wa kũnene no nĩ kũrĩa ngũbangĩire no ndirakwĩra nĩkĩ gĩatũma Aishumaeli aya agũri a ngombo mokĩre haha o ihinda rĩrĩ Joseph arehe irio o rĩrĩa cirĩra kũũragwo nĩ hĩndĩ nao maroka nĩkĩ gĩatũma makorwo marathiĩ Misiri tokwa gukorwo gukite agũri a ngombo marathiĩ kũndũ kũngĩ rĩ na Ngai abangĩte Juthubu akanenehera Misiri rĩ nona nĩ kwahĩngĩcana rĩu Ngai anyitithanagia maũndũ aya maroka makorwo nĩ agũri a ngombo na marathiĩ Misiri aya nao nĩ hĩndĩ mamumenire mũno nake ithe nĩ hĩndĩ amwĩrire twarĩra aria thoguo irio mwĩra ũyũ wothe mũbango ũyũ wothe nĩ wa Ngai ti mwega ti mũthaka no nĩ wa Ngai no nĩ wa Ngai niho tugire kũhurunja baba nĩ ũĩ nĩ arenda kũhurunja nĩgetha Juthubu aikio ta ihiga eherere andũ aya acoke ehere nginya bũrũri ũrĩa maikaraga eherere nginya ithe amunywo ta kaboga karĩa katugire karamunywo gathiĩ kũhandwo handũ keheri-inĩ gakamba gakahoha ũkona biũ ta koma no harĩa gegwĩtirĩra ũguo nĩho gagatuĩkĩra kĩrĩa Ngai endaga gatuĩke rĩu nĩ ekwamba one mathĩna mũno na ahohe mũno na arigwo kana ũũ nĩguo Ngai arĩhaga Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Ithaka na Ngai wa Jakubu baba rĩ eku ngĩkwo maũndũ maya mothe ndĩreku na agĩgĩtwarwo bũrũri wa Misiri na agĩtuĩka ngombo na akĩendio agĩtuĩka ngombo nĩguo na tondũ warĩ o mũbango wa Ngai rĩu nĩ ngombo ya bũrũri wene rũgano rwake na baba wao rũgĩthira rũgano rwake na brother ciake rũgĩthira rũgano rwake na iroto ciake rũgĩthira kĩroto gĩkĩhuka biũ kĩu rĩu na agĩtua rĩu ũhoro nĩ wathirire na agĩtũra kũu no nake Ngai rĩ Ngai nake tondũ warĩ mũbango wake rĩ nĩngwenda tũthome handũ hangĩ hanini tu nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio tũgũthoma kĩambĩrĩria o ĩyo kĩambĩrĩria ĩĩ tondũ rĩu nĩgetha mũthikĩrĩria witũ tondũ ti andũ othe magĩthomaga Bible mũno rĩ arĩkia kwendia athiĩ kũrĩa arĩ ngombo rĩ nĩ gwacokire gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno thĩ yothe he rwĩmbo tũinaga tũkauga atĩ ng'aragu yagĩire kũrĩ andũ a thĩ yothe nĩ tondũ wa Juthubu eike Ngai agĩtũma kũgĩe ng'aragu bũrũri wothe nĩ ũndũ wa Juthubu wiki nĩgetha kĩroto kĩa Jusufu gĩgakinyanĩra na gĩtũmi gĩkĩ Yusufu e njera mũthamaki nĩ arota kĩroto nona ng'ombe mũgwanja noru na ingĩ mũgwanja hĩnju acoka kĩroto-inĩ ona ici hĩnju mũgwanja rĩ ciarĩa iria noru akĩrigwo nĩ kuga atĩ ũguo mũno na andũ othe a bũrũri wa Misiri gũtirĩ mũndũ wahotire gũtaũra kĩroto kĩu no gwĩkorwo Joseph nĩ ataũrĩire andũ erĩ kĩroto me njera na gĩkiuma o ũrĩa merĩte mũndũ ũmwe akĩririkana mũndũ twatigire njera watũtaũrĩire kĩroto gitũ o ũrĩa twarotete na gĩkiuma o ũguo akĩra arĩa makwĩrire mũthamaki he mũndũ ũkoragwo njera wohirwo nĩ mũnene na mũndũ ũcio nĩ atũtaũrĩire iroto na ciaumire o ũrĩa augĩte aumĩte na Joseph agĩthiĩ bũrũri wa Misiri rĩ akiuma kwao rĩ ndarĩ mũtaũri wa iroto ĩhĩ no kũrota we arotete ũhoro wa gũtaũra iroto rĩ kĩheo gĩkĩ kĩaumbũthũkĩire njera ũguo aikĩtio njera nĩgetha ambe ataũre iroto cia mbere njera acoke ataũre kĩngĩ kĩnene kĩrĩa gĩkamũcenjeria mũtũrĩre Akiuga kwina kamundu ke njera twatigire na nigatutaurire iroto na ciaumire exactly o uria gatwirite. Muthamaki akiuga ni kagirwo. Kagirwo roho wa Ngai akĩmũharũrũkĩra. To menye mũbango wothe nginya wa njera gũkũ njera egũthiaga nĩgetha akore aya marote amataũrĩre nĩgetha magakinya riboti kwĩ mũthamaki atĩ nĩ ataũraga iroto. Ũguo nginya njera no mũbango wa Ngai. No Ngai ndarera Jusufu atĩrĩ njera ĩyo ndagũtwara rĩ ĩrĩ o mũbango-inĩ wakwa ndũkaigue thĩna. Ngai ndatwĩraga tugeragera maruo-inĩ na Ngai ndaratwĩra nĩ atĩa areka no nĩoĩ nginya njera ĩno nĩ mũbango wakwa nĩgetha kĩheo gĩkĩ gĩa ũtaũri wa iroto gĩkunũkĩre njera. Jusufu rĩraumĩrire aigire mũthamaki ng'ombe icio wonire mũgwanja noru nĩ kuga nĩ gũkũgĩa na mĩaka mũgwanja gũkũgĩa na irio mũno mĩaka mũgwanja ya bũthi na thutha wa mĩaka ĩyo mũgwanja ya bũthi kũrũmĩrĩre mĩaka mũgwanja ya ng'aragu na irio iria ciothe mũgakorwo mũigĩte mĩaka mũgwanja ikarĩo nĩ mĩaka mũgwanja ya ng'aragu nĩcio ng'ombe ici mũgwanja hĩnju wonire ciarĩa iria mũgwanja noru. Mũndũ umire njera akĩra mũthamaki reke ngũhe mataro rĩu nĩ ataũra kĩroto kĩremete andũ othe ũguo rĩu andũ othe nĩ mona mũndũ ũyũ nĩ ataũra kĩmwĩra reke ngũhe mataro akithia mathito provinces cia bũrũri ũyũ ciothe kũgĩe na manyũmba manene mũno megwakwo. Mĩaka ĩno mũgwanja ya irio nyingĩ rĩ o kwagethwo irio rĩ gĩcunjĩ gĩa ithano kĩa magetha gĩkaigwo mathitoo macio nĩgetha mĩaka mũgwanja kiuga nĩ thire ĩno ya bũthi rĩ gũgakorwo na irio nyingĩ mũno na irio cia mbarathi na irio cia ng'ombe ci mathitoo nĩgetha mĩaka ĩrĩa mũgwanja ya ng'aragu rĩ gũkũ gũtikagĩe na thĩna mũnene. Kĩroto kĩu gĩtiataũrirwo kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa thĩ no Misiri. Ũguo rĩrĩa ng'aragu yokire rĩ yokire thĩ yothe. Joseph agĩkĩrwo nĩ mũthamaki atĩrĩrĩ woni ũcio waheana nĩ mwega mũno mũndũ ũrĩa ingĩhokera mũbango ũcio nĩwe nowe. Rĩu ũguo ndũgũcoka njera rĩu rĩu ndakũhe wĩra ũthima provinces mothe ũgĩakithagia mathitoo macio ũcoke wathane irio ciagethwo 1/5 igaitwo mathitoo. Rĩu nĩ aneneha mũthenya ũmwe tũrakiugire atĩ Mariko marakiugire atĩ mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka ngiri na mĩaka ngiri nĩ ta mũthenya ũmwe kĩrĩa ũngĩona na mĩaka ikũmi Ngai agĩkũnengera na ithaa rĩmwe nĩguo. Rĩu Jusufu auma njera ena nguo cia njera nĩ aneneha ndacokire njera rĩngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ambia kũ feel rĩrĩ kĩroto no gĩtirĩ kĩrakinyanĩra tondũ ariũ a nyina nĩ matiganire. Ngwĩciria ona ndararirikana. Ona no ndararirikana. Na Jusufu akĩneneha na agĩthiũrũrũka mabũrũri mothe matũũra mothe ma Misiri agĩakithagia mathitoo macio na agĩkorwo rĩu thitoo icio ciaigwo irio rĩ nĩwe mũrũgamĩrĩri wa irio icio itingĩrutwo itingĩendio atacainĩte na mĩaka mũgwanja ĩgĩthira tondũ Ngai auga ndahiũhaga ndaceragĩrwo oka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nginya mĩaka mũgwanja ĩgĩthira ya irio nyingĩ rĩ ariũ a ithe no makenire kũrĩa no kwĩgangara megangaraga kamũndũ nĩ gathiire ona ũkorwo nĩ gakuire na nĩ maragia ndeto icio no ithe oĩ nĩ gũkua gakuire makĩona nguo yake gĩthaka-inĩ ĩna thakame no nĩ meranaga kamũndũ kanyu rĩ nĩ gagĩthirire. Mĩaka mũgwanja ĩgĩthira yoka ya ng'aragu mĩaka mũgwanja rĩ kũngĩkorwo gũtirĩ handũ hangĩ hena irio thĩinĩ wa thĩ tiga Misiri. Gũtirĩ handũ hangĩ irio cingĩonekire tokorwo kwarĩ na irio mwena ũrĩa ũngĩ no korwo Jakubu angĩatũmire ciana ariũ ake makagũra irio mwena ũrĩa nona rĩu Ngai amĩkire cua gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwĩna irio thĩinĩ wa thĩ tiga Misiri kũrĩa mũndũ wakwa ndamũtũmire no ndamũtũmire na kĩũndũ kĩhana kĩrumi ndamũtũmire na kĩũndũ kĩna ruo ndamũtũmire na kĩũndũ kĩna kĩeha no warĩ mũbango wakwa nĩgetha rĩu aya matũmwo mathiĩ bũrũri wa Misiri nĩ ithe mathiĩ makagũre irio nĩguo. Na reke ngwĩre Gatharo ng'aragu ĩyo nĩ yoragire andũ aingĩ mũno mũno na nĩguo ndakũgwetire twarĩ hangĩ kwĩra Ngai inya kũragana nĩ oraganaga nĩgetha mũbango ũrĩa abangĩire mũndũ wake ũkinyanĩre. Angĩkorwo kĩndũ gĩkĩ kĩha nĩkĩo gĩkũgiria Ngai andware harĩa Ngai nĩ aninaga gĩkĩ nginya kũraga literally ũgakua ũgathikwo nginya mũndũ ũgakua ũgathikwo. Andũ arĩa makuire nĩ ng'aragu ĩyo rĩ tarĩu Kenya ĩngĩgĩa ng'aragu nene rĩ gũkorwo irio cironeka o Ũganda rĩ nĩ athĩni aigana mekorogoco na mũkuru kwa Njenga mangĩhota gũthiĩ Ũganda kũgũra irio tigiti mũtheri wa gũthiĩ Ũganda rĩ enaguo ndarĩ. Ũguo rĩ ng'aragu ĩyo nĩ yoragire andũ aingĩ mũno arĩa matarĩ na ũhoti no Jakubu tondũ arĩ mũndũ gĩtonga warĩ na ng'ombe na mbũri rĩ nĩ arahota gũtũma ariũ ake mathiĩ kũu kũratuĩka kwĩna irio rĩ mathiĩ magũre irio na makũnia marehe na bunda macuĩte ũguo tũrĩe tũtigakue nĩ ng'aragu. Arĩa matarĩ na ũhoti ũcio nĩ makuire na marakua na Ngai ndamake to marakua Ngai ahingie wendo wake marakua Ngai ahingie mũbango wake marakua gũkinyanĩre ũrĩa Ngai augĩte. Kũrĩ o kana gakuire innocent gũtiramakania atĩrĩrĩ Ngai akwĩrĩte ndũkanoragane Nowe nĩ oraganaga. Akwĩrĩte mũtikanoragane. Nowe nĩ oraganaga. Tondũ aroraga kĩrĩa ũmbĩte. We ũroraga kĩrĩa kĩũmbĩte. Gũtirĩ. Rĩu akwĩraga we ndũkanoragane. Nowe nĩ oraganaga. Akĩenda mũbango wake ukinyanire na ndarĩ mũndũ atangĩũraga na ndarĩ kĩndũ atangĩthũkia ndarĩ ũndũ atangĩharagania nĩho tugire kũhurunja nĩũĩ mũno ndarĩ kĩndũ atangĩhurunja mũbango wake ũkinyanĩre gũgĩkorwo gũtirĩ handũ hangĩoneka irio tiga bũrũri wa Misiri. Jakubu akĩra anake ake thiĩ bũrũri wa Misiri mũthiĩ mũtũgũrĩre irio mũrehe mũke tũrĩe. Magĩkinya bũrũri wa Misiri rĩ nĩ magĩkorire Juthubu na nĩ anenehire na matingĩmũmenya. Kĩũria nĩ gĩkĩ, maraga kũmũmenya nĩkĩ? Nĩ tondũ he hĩndĩ Ngai akwambararagia thũ ciaku ikarigwo nĩwe tondũ harĩa magũtigire tiho magũkora ũrĩa matigire ũhana tiguo magũkora ũhana. Matirĩ handũ mangĩarotire atĩ Juthubu no anenehe ona mangĩonire ũthiũ torakuhĩrĩria matingĩcirĩirie tondũ level ĩyo Juthubu arĩ yarĩ igũrũ mũno mũndũ wa kerĩ kuma he mũnene na maginya kuo nĩ akĩmaherithangirie tũtukarie ũhoro ũcio nĩ mũraihu mũno nĩ amaherithangirie kũmera inyuĩ mwĩ mĩkora inyuĩ mũroneka mũrĩ athigani makamwĩra ithuĩ tũrĩ a ithe ũmwe ũguo ũratuona tũhana na twari 12 ũmwe witũ agĩkua ũrĩa marera agĩkua nĩwe ũmwe witũ agĩkua tũgĩtigwo rĩu tũtigĩte kara kanini mũciĩ nĩ amaherithangirie mũno no matiramũmenya. Na hĩndĩ ĩmwe ĩgĩkinya akĩremwo nĩ kwĩgirĩrĩria rĩu rĩrĩa merire mathiĩ moke na Benjamin tondũ nĩ amicaga kuona mũrũ wa nyina aya nĩ aria ithe brother yake real brother yarĩ Benjamin na nĩ eriragĩria kũmuona thutha wa mĩaka ĩyo yothe nĩkĩo anditeinire ũyũ nĩgetha mathiĩ moke na Benjamin endaga kuona Benjamin wao akamere nditũ kwĩ maĩ na rĩrĩa mokire rĩu gũkũ marĩ othe rĩu nĩho rĩu akĩmeguũrĩirie. Thoma mũhari wa kana kĩambĩrĩria 45 mũhari wena 45 mũhari wena rĩrĩa tũrĩkie ũhoro ũcio tũhũre mũhũri. Ningĩ Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ ndamũthaitha okokai harĩ niĩ magĩkĩmuokokera nake akĩmera atĩrĩ nĩ niĩ Jusufu mũrũ wa ithe wanyu ũrĩa mwendirie Misiri na rĩu menyai mũigue ũũru na rĩu menyai mũigue ũũru kana mwĩrakarĩre nĩ ũndũ wa kũnyendia mũgĩtũma ndehwo gũkũ nĩ ũndũ Ngai nĩwe wandekirie njũke mbere yanyu nĩgetha honokie mĩoyo ya andũ. Nĩ Ngai warĩ ho, nĩ Ngai wandũmaga akĩmũhũthĩra kũmena akĩmũhũthĩra kũnyendia mũtikaigue thĩna tondũ nĩ Ngai warĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio na atũmire njũke gũkũ mbere nĩgetha ndĩmũhonokie. Ũguo Juthubu nĩ ataũkwo atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe ndagereire rĩ nĩ Ngai warĩ thĩinĩ wa maũndũ macio. Rũthũro rũrũ rwitũ na andũ aya rĩ no rwa Ngai nĩgetha manjikie njũke ngwe kũrĩa Ngai endaga nganenehera. Nĩwona rĩu Juthubu nĩ ataũkĩtwo atĩrĩrĩ kũhurunja baba nĩ ũĩ na gũcokereria nĩ ataũkĩtwo atĩrĩ nĩ ndũmaga kũgĩe thayũ na ngatũma kũgĩe ngũĩ. Ngũĩ ĩyo rĩ yagĩire ĩkĩaga kũhorereka rĩ nginya mũkĩona arĩ wega mũnjeherie gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ yarĩ ya Ngai. Nona biũ nĩ kĩrathimo kĩahanaga kĩrumi no Ngai arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ? Ngai arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Na gũkũ ndĩroka ngatwarwo njera rĩ Ngai arĩ o thĩinĩ wa wakwa wa ũndũ ũcio nginya gũtwarwo njera nginya kũigĩrĩrwo kĩgenyo Ngai arĩ o thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Na Juthubu rĩrĩa aigĩrĩrwo kĩgenyo atĩ nĩ ekwendaga kũnyita mũtumia wa Potifari ndũĩ Ngai nĩoĩ marĩ maheni agire kwaria nĩkĩ? Arĩrĩrie auge atĩrĩrĩ nĩ maheni Juthubu ndarĩ handũ ekwendaga kũnyita mũtumia ũcio. Ngai erorera kĩgenyo kĩiganĩrĩrwo na Juthubu atwarwo njera o eroreire. Kaĩ Ngai ũyũ ahana atĩa? Nĩ tondũ njera yarĩ mũbango wa Ngai. Wa Ngai. No njĩra ya kũmũnenehia ũguo no mũhaka angĩagerire njera. Egũthiĩ njera atĩa na njera ndũgĩthiaga gũcera? No mũhaka ũtwarwo njera wĩkĩte ihĩtia. Na tondũ Juthubu nĩ mũthingu mũno ndangĩka ihĩtia rĩ no aigĩrĩirwo kĩgenyo. Ũguo nginya mũtumia ũyũ ũra seduce Juthubu rĩ Ngai arĩ o mũbango-inĩ ũyũ bado. Tondũ nĩoĩ Juthubu ona agerio nĩ mũtumia ũyũ ndegwĩtĩkĩra. Ngai nĩoĩ ngoro ya Juthubu. Juthubu ndegwĩtĩkĩra na mũtumia ũyũ nĩekũrakara mũno na nĩekũmũigĩrĩra kĩgenyo no Juthubu egũtwarwo njera o kũrĩa ndĩrenda eke atĩa? Athiĩ. O kũrĩa ndĩrenda athiĩ. Nĩho tũraria ũhoro wa nĩ kĩrathimo no kĩhana tarĩ kĩrumi. Kĩhana kĩrumi. Nĩ thĩna mũnene no nĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Njera warĩ mũbango wa Ngai. Kũmenwo warĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Kwendio ngombo warĩ mũbango-inĩ wa Ngai. No harĩa mũico-inĩ biũ rĩrĩa amerire nĩ niĩ Juthubu ũrĩa mwendirie agatuĩke ngombo. Na mũtikaigue thĩna, mũtikaigue thĩna nĩ ũguo mwekire tondũ nĩ Ngai. Hau nĩho ngwendaga tũrĩkie naho. Nĩ Ngai warĩ mũbango-inĩ ũcio. Nĩgetha njuke gũkũ mbere yanyu ndĩmũhonokie ihinda rĩrĩkũ. Hau kĩanda ũngĩthoma harerwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkoretwo na mĩaka mĩingĩ ya ng'aragu. Nĩguo nĩguo. Na nĩ gũtigarĩte mĩaka ĩngĩ ĩyo ĩtano. Kwarĩ thutha wa mĩaka mũgwanja ya irio rĩ, rĩrĩ maroka kũgũra irio gũkũ rĩ, nĩ mwaka wa kerĩ wa ng'aragu. Ng'aragu ya mĩaka mũgwanja warĩ mwaka wa kerĩ wa ng'aragu. Agĩkĩmera nĩ gũtigarĩte mĩaka ĩngĩ ĩyo ĩtano. Akĩrigwo kaĩ mũndũ aramenya nginya mĩaka ĩrĩa ng'aragu ĩgũthiĩ ũyũ kana nĩ atĩa, tondũ nĩwe wataũrĩte kĩroto. Akĩmera kwĩna mĩaka ĩngĩ ĩyo ĩtano. Ũguo mwambe mũtware irio na mũthiĩ mũbange mũbango, mwĩre baba ndĩ muoyo na nĩ ndanenehire mũno gũkũ, mũke nake nĩgetha mĩaka ĩno ĩtano ya ng'aragu rĩ, inyuĩ mũtigathĩnĩke. Handũ ha mũgĩrage irio rĩ, rĩu mũke mũikare gũkũ ndĩmũheage irio gũkũ nĩ ndanenehire. Akĩrĩkia statement ĩyo rĩ, othe makomete thĩ kũmũinamĩrĩra. Ona ũguo tondũ nĩ merĩtwo nĩ mageka atĩa, makamũinamĩrĩra. Ũguo ona mũndũ agerera ruo-inĩ rũhana atĩa, tondũ ta rĩu he mũndũ rĩngĩ ũragerera ruo-inĩ rũnene mũno nethima na ratiri ya ma ya gwĩthima rĩ, ndarĩ handũ mahĩtanĩtie na Ngai, ndarĩ mehiĩhĩtie. Arigwo atĩrĩrĩ, ruo rũrũ ndĩragerera rĩ, Ngai wareka ngerere ruo-inĩ rũrũ nĩkĩ? Nĩwona nĩ part ya process ya gũgũtwara Misiri kũrĩa ũkanenehera. Na harĩa Ngai egũthiĩ gũkumĩrĩria, arĩa magũtindĩkire nĩ magakinya handũ marigwo nĩwe, tondũ wa harĩa magũtigire na harĩa magagũkora. Na njĩre mwĩroreri witũ, mũndũ wothe wanagũthinĩkania hatarĩ gĩtũmi, mũndũ wothe wanagũcirĩra cira mũru na agĩtigĩrĩra nĩona ũkĩingĩra thĩna-inĩ na akĩrũhia agĩkena hĩndĩ ũranyamarĩka, hena mũcemanio ũngĩ ũtigarĩte ũmwe wanyu na andũ acio. No mũgacemania mũcemanio ũngĩ. Na rĩu mũcemanio ũrĩa mũgacemania rĩ, ndũgakorwo na mĩnyororo, nĩguo wakorwo na thũmbĩ, na nĩ makarigwo nĩwe, na nĩ ũkabatara kwĩka introduction, ũmere niĩ nĩ niĩ Latharo ũrĩa mwaingatire, nĩ niĩ Latharo ũrĩa mwatunyire, nĩ niĩ Latharo ũrĩa mwaikirie irima. Harĩ na mũcemanio wa kerĩ wa gũcemania na andũ arĩa. Juthubu nĩ anenehire na nĩ ainamĩrĩirwo nĩ ithe na nyina na aria ithe ũrĩa Ngai augĩte. No process rĩ nĩ so painful, na no twethe Ngai tũmwage. Handũ hena ũiru rĩ, tuonaga ngoma. Nĩguo. Handũ hena rũthũro rĩ, tuonaga ngoma. No tũraigua Juthubu aramera ũndũ ũcio mwekire nĩ Ngai warĩ thĩinĩ waguo. Ona andũ nĩ megũtaũra atĩrĩrĩ, atĩ haha mũtumia wa Potifa arenda kũmũnyita no ngoma, no ngoma, atwendaga kũhukia kĩoneki. Context ya rũgano rũrũ, Juthubu ararĩkia kuuga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai warĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Nĩguo nĩguo. Na kũrĩa guothe ngereire rĩ, ngereire mũbango-inĩ wa Ngai. So hatirĩ handũ tũrona ngoma, maũndũ mothe marathiĩ o ũrĩa Ngai abangĩte. Nĩguo. Kuma haha gũthiĩ harĩa no mũbango wa Ngai, kuma haha gũthiĩ harĩa no mũbango wa Ngai. Ona haha hena andũ mena ũiru no mũbango wa Ngai, ona haha hena andũ marenda kũmũraga no mũbango wa Ngai, nĩgetha aikio. Korwo Juthubu nĩ matũrire mena ũiguano na aria ithe, kĩroto kĩu gĩtingĩakinyanĩire, tondũ gũkũ marĩ hatirĩ na mweke wa gũgatuĩka mũthamaki. Ĩkorwo ndarotire akĩmera, korwo ndarotire akĩmera rĩ, ũrĩa rwĩmbo rũinagwo, Ngai angĩethire kĩrũthũro kĩa mũthemba ũngĩ, angĩethire kĩrũthũro kĩa mũthemba ũngĩ, tondũ mũhaka mũbango wa Ngai ũngĩakinyanĩire. Na banga nĩ mũkainamĩrĩra, no mũkainamĩrĩra. Kana ndĩmwĩre kĩroto, kana nĩnjage kũmwĩra, Ngai angĩethire kĩũru kĩngĩ gĩgũtũma mahĩtanie, na mahĩtania rĩ, no mangĩamũikirie, na mangĩamũikirio Misiri. Ũguo mũbango ũyũ wa Ngai rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoragwo wĩ so painful. Nĩ tũiguaga ruo mũno twĩ mũbango-inĩ wa Ngai, nĩ tũthanganagĩria wendo wa Ngai, tũgetha wendo wa Ngai ruo-inĩ rũrĩa tũragerera, tũkawaga, tũgetha wendo wa Ngai ndigano-inĩ, tukawaga wendo wa Ngai rũrĩ kũu haha, ciana ikĩnyarirĩka, kaĩ Ngai endaga ciana inyarirĩke. Nona tugetha wendo wa Ngai maũndũ-inĩ maingĩ mũno, tũgeka atĩa? Tũkawaga. No maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga gũkũ, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩamo ũkoragwo ũrĩ mũbango wa Ngai. No mangĩ nĩ macongi mũno, twĩtaga ngoma, tũkemeaga, twĩkaga atĩa? Nona like another example, tũrona Jesu agĩthiĩ kũbatithio nĩ Johana, akĩbatithio rũĩ-inĩ rwa Jorodani. Mũgambo ũkiuma igũrũ kwa Ngai. Ngai we mwene akiuga ũyũ nĩwe mwana wakwa nyenda ũrĩa nyenda ma mũiguagei. Mũgambo ũkiuma kwa Ngai. Kwa Ngai. Kuma hau rĩ handũ ha Jesu arĩrwo mũgeka red carpet. The son of God na nĩ Ngai woiga. Handũ ha kwarĩrwo red carpet aroywo nĩ ngoma. Mũgeni wa host wake wa mbere. Ngai arĩkia kuga ũũ nĩwe mwana wakwa ũrĩa nyendete. Mũndũ ũrĩa wamũkĩrire Jesu nĩ ngoma. Werũ-inĩ. Nĩ mũcukani. Mũcukani. Nĩwe wamwamũkĩra. Kai mwana wa Ngai akĩamũkĩrwo nĩ mũcukani nĩkĩ? Kai Ngai atangĩabanga kamũbango nginya Herode amenye ũũ nĩ mwana wa Ngai. Ona atige gũikaraga gũkũ aikaraga, athiĩ State House agaikarage kuo. Kai Ngai no nĩ ekwendagwo atĩ ambe athiĩ atwarwo werũ-inĩ. Nĩgetha ekũrĩa werũ-inĩ rĩ, magerio marĩa tũcemanagia namo rĩ, nĩguo ambe acemanie namo. Nĩgetha rĩrĩa ũgakorwo wĩ magerio-inĩ rĩ, nĩ ara understand hau caitani onani nĩ angereirie. Kaũndũ ta kau caitani onani nĩ angeretie nako. Nĩgetha ahote gũtũ understand wega ithuĩ. Nĩkĩo marĩkũ maugaga nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ũhotaga gũtũ understand. Nĩguo. Tondũ mathĩna marĩa mothe tũgeragĩra nĩ kũmenwo. Ta rĩu brother cia Jesu gũtirĩ wahonokire rĩrĩa Jesu ahunjagia. Nani? Ti wahonokire. Tondũ aciarwo nĩwe warĩ. Na by the way Jesu nĩwe warĩ irigithathi. Arĩa othe maciarirwo thutha rĩ, gũtirĩ wahonokire rĩrĩa Jesu ahunjagia. Macokire kũhonoka thutha mũtheri. Ona matiririkanagwo ona nini. Nĩ macoka makagwetwo no mahonokire thutha mũtheri. Ũguo nĩ kuona atĩrĩrĩ, aramũkwo nginya nĩ brother ciake Jesu. Nĩwona? Aramũkwo nginya nĩ andũ a itũũra na nĩ mwana wa Ngai. Aroywo agathiĩ werũ-inĩ nĩ ngoma, mwana wa Ngai. Magaikara na ngoma kũu. Nĩkĩ mareka na ngoma mwana wa Ngai? Nĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Mũbango-inĩ wa Ngai. Tũgĩkĩrĩkia. Rĩrĩa atwarirwo athire kũragwo nĩ tondũ wa kũigĩrĩrwo igenyo na gũtuĩka nĩ arathũkia watho wa Ngai, agĩtwarithio andũ nĩ moĩ rũgano rwa Jesu ta rĩu hĩndĩ ya Easter, na akĩtecwo mũno na akĩhũrwo mũno. Na tuonaga andũ matetigĩrĩte Ngai maramũhũra. No marĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Mũbango-inĩ wa Ngai. Nginya arĩa marathondeka mũtharaba marĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Judas nĩwe ũtarĩ anga mũbango-inĩ wa Ngai wa kwĩita. Aca. Rĩu wa kwĩita nĩ mũbango wake. No wa gũkunyanĩra rĩ, warĩ mũbango wa Ngai. To he mũnabii waugĩte atĩrĩrĩ, ũrĩa tũrĩanaga nake mũgate wakwa nĩwe wangunyanĩra. Nĩ harĩtio ũrĩa ũrĩaga mũgate wakwa nĩwe wangunyanĩra. Na haha nĩ ũrona Jesu araikia mũgate ndibei-inĩ akanengera Judathi. Judathi arĩa mũgate wa Jesu rĩ, akagũrũka agathiĩ kũmwĩtanĩra. Judathi nginya kũmũkunyanĩra arĩ o mũbango-inĩ wa Ngai. Gũgwĩtanĩra. Andũ aya kũmũmena nĩgetha atuĩke nĩ mũtharaba-inĩ nĩ ambwo nĩ ambwo nĩ ambwo. Nĩ mũbango wa Ngai. No ti harĩa tũrona wega wa Ngai kana tha cia Ngai. Nona nĩ hĩndĩ twethaga wega wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũgeragĩra tũkawaga. Tũgetha tha cia Ngai. Kai Ngai ũyũ wĩragwo nĩ arĩ tha rĩ. Tha ciake ci haha rĩu. Maũndũ maya mekĩka ũguo wothe, Lazaro agerera maũndũ maya mothe, Ngai arĩ ona tha nake. Wendo ũyũ tugaga wa Ngai rĩ, haha hena wendo ũrĩkũ rĩu? Tũkaga wendo wa Ngai tondũ nĩ kĩrathimo kĩhana kĩrumi. Tũkagerera ruo-inĩ rũnene mũno no tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Jesu nginya agĩgakorwo mũtharaba-inĩ nĩgetha ahũrĩrwo mĩcumarĩ. Na ĩkĩrwo gatagatĩ ga ici erĩ, gũtuĩke atĩ o hĩndĩ o ĩyo rĩ, kwĩna ici mekũragagwo. Warĩ o mũbango wa Ngai. Tondũ okĩte nĩgetha finally agakua mũtharaba-inĩ. Ũguo maũndũ maingĩ marĩa tũgeragĩra rĩ, ma ruo rĩ, maingĩ mamo makoragwo me mũbango-inĩ wa Ngai. Na rũthũro tũgeragĩra rũkorwo rwĩ mũbango-inĩ wa Ngai nĩgetha rũthũro rũrũ rĩ rũtigithũkanie Lazaro na Kĩmani na Kĩng'ori nĩgetha Lazaro agatuĩka kĩrĩa Ngai endaga agatuĩka. Ngai angĩaga kũharagania rĩ, mũbango wake ndũngĩkinyanĩra tondũ maũndũ maingĩ marĩa akoragwo abangĩire andũ ake. Ngoma nĩ akoragwo okĩte akarehe andũ angĩ agũthararia mũbango ũrĩa Ngai ekũbangĩte. Rĩu Ngai aigua tha nĩgetha rĩu ũkinyanĩre ũrĩa endaga ũkinyanĩre. Okaga akahurunja, okaga agaikia ngũĩ, okaga agaikia thĩna. Thĩna ũcio ũgagũtindĩka nginya ũgagũtwara kũndũ kũnene mũno na kũndũ ũtangĩendire gũthiĩ. Kumbe na kũu wathiĩ watwarwo nĩ thĩna ũcio no kũrĩa Ngai ekwendaga ũthiĩ. Nĩguo. Rĩu ũcio ũgakuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wothe uma wa Ngai. Nĩguo. Mbara ĩno yothe rĩ, yuma ya Ngai. Andũ ũguo mandindĩka rĩ, kumbe no Ngai uma ho. Juthubu agĩkĩmera mũtikaigue thĩna. Nĩ ũguo mwekire. Tondũ nĩ Ngai. Wandumire gũkũ mbere yanyu. No tũrona nĩ Ngai ũramũtũma haha arendio ta ngombo. Nĩ aria nyina maramũmena. No arakĩmera atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ, nĩ Ngai warĩ ho nĩgetha njũke gũkũ mbere yanyu. Nĩguo nĩguo. Ũguo mũtikaigue thĩna, nĩ ndĩmũteithagia na mũthiĩ mũgĩre baba, mũke rĩu mũikare gũkũ. Mũikare gũkũ. Ndĩmwethere kũrĩa mũrĩikaraga na kũrĩa mũrĩrithagia mahiũ manyu. Matukũ mothe ma mũtũrĩre wanyu mũikare maica mega. Nĩkĩ? Tondũ wega ũrĩa wothe Juthubu arĩ naguo rĩ, ndangĩagĩire naguo korwo ndendirio nĩ aya. Nĩ ũhoro wa ma biũ. Ndangĩanenehire korwo ndamenirwo nĩ aya. Rĩu nĩ arenda kũmarĩha rĩrĩ, rũmena rwao rĩ, tondũ rwarĩ rwa Ngai rĩ, amarĩhe na wega. Tondũ rũmena rwao rwarĩ rwa Ngai. Tondũ korwo matiamũmenire, na korwo matiamwendirie, hau arĩ ndangĩathire. Ũguo mangĩrakua nĩ ng'aragu marĩ othe, gũtarĩ mũndũ ũkũmateithia Misiri. Ũguo nĩ aratara atĩrĩrĩ, gĩkĩ ndĩ nakĩo rĩ, kiumĩte harĩ mũndũ ũrĩ ici. Nĩ tondũ cianyendirie, nĩkĩo ndĩ haha. Ũtonga ũyũ ndĩ naguo rĩ, ona andũ aya mangĩũrĩa rĩ, nĩ macangĩire niĩ gũtonga gwakwa. Na gũtuĩkaga Jusufu nĩ atongire mũno. Arĩ mũndũ mũtongu mũno, tondũ nĩ endekire mũno. Nĩ wamenya arendeka nĩkĩ? Arendeka tondũ nĩ akinya harĩa Ngai endaga athiĩ. Nĩ manyitana na mũndũ ũrĩa Ngai endaga manyitane. Farao nĩ manyitana nĩgetha rĩu Juthubu enjoy matunda tondũ nĩ manyitana. No mũngĩnyitana na ũrĩa Ngai arenda mũnyitane, no egũikia rũhuho rwa thĩna, no egũikia ngũĩ nĩgetha mũrekanie, nĩgetha we agũtware na harĩa arenda gũgũtwara. Na nĩgetha support ũhoro ũcio rĩ, nĩ ndirikana nona Daudi he kamũndũ gokire gakamũruma, thigari ĩgĩciria atĩ atĩ reke ningĩ kagui gaka ndũĩ nĩguo bodyguard yaugire ndĩkaumanie, akiuga ca akwa nĩ Ngai ũmũtũmĩte ũyũ rĩ, omĩrĩria kũnuma akĩnjikagĩria tĩri ndĩ mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Nĩ Ngai ũra ũgatũmĩte gaka nĩgetha kandurie, kandurie ngoro, tondũ Daudi nĩ aririkana tũmaũndũ nake ekĩte na thutha. Tiganai nako, tiganai nako, ũyũ nĩ Ngai ũtũmanĩte, reke karumane na mũtigakahutie. Nĩwona rĩu hena hĩndĩ ikinyaga tukeheria ũru o wothe wa maũndũ marĩa mũndũ ekĩtwo nĩ andũ, warĩkia gũtaũkwo atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũtũmanĩte numwo, nĩ Ngai ũtũmanĩte andũ aya mamene, nĩ Ngai ũrenda kũnjeheria, nĩ Ngai ũratũma njikio. Rĩu harĩa waikio rĩ, ti handũ ũmenyerete, nĩ handũ hageni nawe, nĩ environment ng'eni, nĩ kaboga karĩa kamunywo gathi ka handũ hangĩ kamba kahoha, no rĩrĩa gegwĩtira nĩ ũkauga nĩ Ngai watũmanĩte nĩgetha njingatwo, nĩgetha njũke gũkũ. Amen, amen. Icio nĩ ciugo njega mũno, na nĩ ngwĩciria nĩ ciugo ciũmĩrĩria mwĩroreri witũ, tondũ na nĩ cianyũmĩrĩria mũno. Ti maũndũ mothe ngoma. Aca, aca. Ti mothe. Ona marĩa maingĩ nĩ Ngai. Ona marĩa maingĩ nĩ Ngai. Tondũ Ngai nĩwe mwene ithuĩ. No mahana marĩa tũmenaga ngoma namo. Ngoma mũru, ngoma wĩ ũiru, ngoma mũragani, ngoma kĩ. Rĩu na Ngai oragana, tuikagio mwena ũrĩa wa ngoma. Wa ngoma. Ũguo hena andũ magacirithio nĩ ngoma mũno, nĩ igenyo icio. Wĩmenyere mwĩrori witũ ndũkanacirithio nĩ ngoma. Amba ũtuĩrie wega nĩ rũhuho rũu nĩ rwa kĩ. Wĩthikĩrie na gũtũ gwa kĩroho. Ngũĩ ĩno rĩ, ĩrahoerwo na ndĩraigua rĩ, thayũ ũyũ ndĩracaria na ndũroneka rĩ, na nĩguo ndĩũcaririe rĩ, na marĩko marauga tũcarie thayũ na tũũthingate, nĩguo thingatire, ũrĩa ndĩraũthingata rĩ, nĩguo kũrathũka. Yakorwo ngũĩ ĩno ĩtũmĩtwo ĩndekithania na mũndũ ũyũ, yakorwo ngũĩ ĩno ĩtũmĩtwo nĩgetha athame itũra rĩrĩ, yakorwo ngũĩ ĩno ĩtũmĩtwo nĩgetha kawĩra gaka kaharagane gakahuhĩrĩirio ũũ, na no gũthira karathira, na nĩguo ndutire taithi, nĩguo hoeire, no gũthira kareka atĩa? No karathira. Yakorwo tuge tũrĩge itũra rĩrĩ. Ũguo ngũĩ nyingĩ tukahoyaga Ngai atũhingũre maitho ma na thĩinĩ, tũmenye ngũĩ ĩno rĩ yumanĩte kwĩ Ngai, kwĩ Ngai. Thũ ici cioka kũnjũkĩrĩra ũguo rĩ, ciũtũmĩtwo nĩ ngoma ĩ, kana itũmĩtwo wakwa itũmĩtwo nĩ ngoma ciroka gũkũnina, akorwo itũmĩtwo nĩ Ngai ciroka gũgũikia. Ti kũrage, itingĩkũraga. Thũ iria itũmagwo nĩ Ngai itingĩkũraga, nĩ cia gũgũikia, ikweheria haha comfort zone-inĩ ĩno ũtũrĩte, igũikia na ũru mũingĩ mũno, no harĩa ũrathiĩ kũgũa rĩ, kumbe no harĩa Ngai endaga ũgathiĩ. Tondũ ona hĩndĩ ĩno Ayubu yothe aragerio rĩ, Ngai no arame atĩrĩ akĩrĩ oho, nĩ aramenya. Ona akĩrĩ hĩndĩ Ayubu augire atĩrĩrĩ, atĩ no nyende kũmenya, ingĩmenya harĩa Ngai arĩ, tondũ no nyende kũmenya harĩa arĩ, thiĩ nginya ho, njigĩrĩre cira wakwa metha-inĩ, Njigĩrĩre ihoto ciakwa cia kuona ũrĩa itabatire cia kuonania ũrĩa itabatire kũrĩa thĩna niĩ nĩ ũrĩa ndĩ mũndũ mũthingu na no nyende kũigua ũrĩa angĩnjĩra rũgano-inĩ rũrũ no nyende andarĩria anjĩre atĩrĩrĩ ndĩragerera ruo rũrũ nũ ũhĩtĩirie ndĩragerera ruo rũrũ na gĩtũmi kĩrĩkũ no nyende kũigĩrĩra cira wakwa metha-inĩ Ngai andarĩrie ndĩragerera ruo-inĩ rũrũ na gĩtũmi kĩrĩkũ he hĩndĩ ĩkinyaga ũkaigua ta ũngĩra Ngai ikara thĩ haha mwathani tũcire ta ndarĩria ta njĩra ndarĩria ũtungata ũrĩa ndungataga rĩ na we nĩ ũĩ wega rĩ ũũ nĩguo rĩhaga ũũ nĩguo wandĩha ũkaigua ta ũngĩra mwathani ikara thĩ haha kumbe ũgacoka ũmenye thutha mũtheri no Ngai watũmanĩte one nĩgetha acoke mũico-inĩ egocithie egocithie na njĩra ciake tondũ Paũlũ akĩaria na nĩ tũinaga rwĩmbo tukuga atĩrĩrĩ angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo nĩ maciaro ndirĩ ũndũ nguga ĩka na niĩ ũrĩa ũkwenda akorwo kũgerera ruo-inĩ rwakwa nĩho ũkagocerwo wanduta ruo-inĩ rĩ nona nĩ njĩtĩkĩrĩte nĩguo Daudi akiuga atĩrĩrĩ he kaũndũ ndĩraririkana na nĩ wega tũkagweteo haha ngweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie rĩu gacora gaka kabanta rĩ ndũngĩrwo atĩ wĩyũmĩrĩrio nine ngena cama mũno nĩko karetwara wĩragwo wĩyũmĩrĩrio nine kĩruma kĩruma nĩ wĩragwo wĩyũmĩrĩrie nine kĩndũ kĩrũrũ akiuga ndetereire Jehova ngirĩrĩirie rĩ nĩ ruo rũrĩa ageragĩra agokĩrĩrwo nĩ thũ mĩena yothe agokĩrĩrwo nginya nĩ ciana ciake akiuga ndetereire o ũguo tondũ ndamenyaga ũteithio wakwa ũkuuma kũrĩ Ngai ndarora irĩma-inĩ ndũngĩoneka akiuga atĩrĩrĩ ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie nake akĩnjihũkĩra akĩnjerekera atanahũgũka kwĩ Daudi rĩ kaĩ ekũrorete nakũ tondũ Daudi arauga akĩnjihũgũkĩra nĩ kũmũhũgũkĩire he hĩndĩ arora ũguo rĩu ũrĩragĩra na gũkũ thutha tondũ nĩwe ũikĩtie kĩrĩro kĩu ũnyariragĩrwo na gũkũ thutha arorete na kũngĩ ona wakaya ndangĩũka ona wahoya ndangĩũka tondũ nĩ ngũĩ ĩrĩa aikĩtie akĩrora na kũngĩ no wakinyio harĩa ekwendaga ũkinyio rĩ Daudi arauga akĩnjihũgũkĩra akĩnjerekera akĩngucia ũguo nĩkuo hĩndĩ ekũrorete na kũngĩ rĩ Daudi nĩ ekũhorokeire itomboya-inĩ ekũharũkĩte ĩ egũikũrũkĩte ĩ na Ngai ndaraigua mahoya na Ngai ndarathaithĩka na no kũharũka areka atĩa nona itomboya no kũharũka araharũka tondũ rĩrĩa ehũgũrire rĩ nĩetagĩrĩra Daudi ambe aharũkange thũ ciambe ikene hĩndĩ Ngai etagĩrĩra tũtindĩkwo mũno thũ ciambe ikene na tũtindĩki mambe marũhie na mone nĩ mahotana no nĩ Ngai ũrorete na kũngĩ mambe matindĩkange rĩrĩa ekwĩhũgũra ũguo rĩ ũkorwo nĩ ũkũharũkangĩte na thĩ no aharũka akũnyita ũguo Daudi arauga akĩngucia itomboya-inĩ akĩndũgamia handũ ihiga-inĩ handũ rĩu itangĩhorokera rĩngĩ andũgamia hau rĩ agĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ arora na kũngĩ wanyarirwo nĩ thũ na watindĩkwo rĩ na wendio Misiri rĩ rĩrĩa kagarũrũka ũguo akũgucia ũguo rĩ agekĩra rwĩmbo rwerũ nĩguo kanua-inĩ gaku rwĩmbo rwerũ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa ngwĩre ũhoro wa rwĩmbo rwerũ nĩ kwaria maũndũ ũtarĩ waria kana maũndũ ũtararagia mbere ĩyo nona ta rĩu hena andũ aingĩ mũno ũngĩrora thimũ ciao ndarĩ handũ acĩvĩte makanika tondũ ndarĩ handũ mahutanagia na makanika ndarĩ no he handũ Ngai angĩgũtwara atũme wambĩrĩrie gwetha namba ya makanika tondũ nĩ wagĩa kĩ ngari nĩ wagĩa ngari he mũndũ ũtarĩ namba ya surveyor ona ũmwe no mũndũ ũgĩtuĩka wĩna mburoti ũrenda kũgaĩrwo na haha Kamuru rĩ nĩ ũkũmenya namba ya survey ta rĩu niĩ ndirĩ ũkambia kwaria ũhoro wa surveyor ndirĩ namba ya survey na ndũrĩ waria nĩ ruo rwĩmbo rwerũ akũgucia rĩ akũrũgamia handũ homũ rĩ atũmaga warie maũndũ ũtararagia atũmaga warie ũhoro wa survey nĩguo tondũ waikio raini-inĩ ya mĩgũnda atũmaga warie ũhoro wa makanika tondũ waikio raini-inĩ ya ngari atũmaga warie ũhoro wa mabengi tondũ ũtũrĩte na M-Shwari na M-Kopa rĩu nĩ waratwara mbeca bengi ũkamenya ndeto cia CBK cia CBK KCB ũkamenya ndeto cia family tiga kũmagweta mabengi rĩu ũkamamenyana namo ũkamenyana namo matirĩhĩte advert tondũ nĩ watwarwo level ya kwaragia ndeto cia bengi nĩwona rwĩmbo rwerũ rĩ nĩ Ngai akũgucia akũrũgamia handũ homũ atũmaga warie maũndũ rĩu ũtararagia mbere ĩrĩa ũtanaingĩra irima rĩrĩa rĩ maũndũ maya ndũraragia no wagucio wambagia kwaria marĩa ũtararagia tondũ Ngai akũgucagia akũiga handũ igũrũ agakũhumba riri maita ta 10 ma ũrĩa warĩ naguo mbere ĩrĩa rĩrĩa watindĩkagwo nĩ thũ nĩgetha Na warĩa gũtindĩki matũra maconokete na mamenye wĩ wa Ngai na maũndũ marĩa mothe ũgeragĩra ũkorwo mũbango-inĩ wa Ngai. Ũguo twĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Amen. Twagera ruo-inĩ tukamenyaga Ngai e thĩinĩ wa ũhoro ũcio na no tũriumĩra mwena ũrĩa na twagucio no tũrĩgĩa na riri maita maingĩ. Amen, amen, amen. Ũhoro twathiĩ wega ndĩrona mathaa maitũ matũtindĩkĩte mũno ona gũtuĩka nĩtwakorwo twarĩkia ũhoro na tuongerera ũhoro ũngĩ mũingĩ mũingĩ biũ mwĩroreri hau ndangĩtũria kĩũria no gĩkorwo na kĩũria no text hau na no ũhũrĩre ndungata ya Ngai ta mahe namba kwanja. Namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria hĩndĩ yothe tondũ hĩndĩ ĩyo nĩndarĩte andũ niĩ ndĩ mũhunjia na kanitha ũrĩa hunjagia wĩ harĩa Gĩthũrai kĩa 45 njĩra ya mwĩhoko ũgĩthiĩ na mwĩhoko handũ hetagwo Mũmbi Mũmbi stage ya Mũmbi no kanitha witũ rĩ tũnyitanĩte na kanitha wa Methodist na mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria nĩ tondũ wa mahoya nĩ njĩkaga counseling nderete mwĩrori hĩndĩ ĩngĩ ndĩ counselor mũkinyanĩru na nĩ njĩkaga mediation tondũ wa mathĩna marĩa andũ makorwo makĩgianĩra nĩ hendaga mũndũ wĩna kaũgĩ kanini ka kũmaikaria thĩ ũkarora nĩ kĩ haswa haha rĩu mediation na counseling na rĩu mũndũ ũkĩenda ũhoro wa mahoya namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 0726 794 794 009 009 ĩyo namba yakwa na ndĩhingagwo ĩtũraga ĩyoni throughout ũguo thaa iria ciothe ũngĩhũra nĩ kũingĩra message wandĩka nĩ ĩgũka koguo no gĩkorwo America ĩrĩ kũhũra ũtukũ iwe hũra ta rĩu ona ndĩraraga itarĩ toro ngĩaria na andũ me kũnene mũno tondũ na arĩa me mabũrũri ma na nja no mageragĩra maruo-inĩ na agakorwo nĩ arabatara mũndũ ũngĩmwarĩria na nĩ njaragia na thimũ cia andũ acio me na nja nginya ona mathaa matatũ thimũ ĩmwe nĩguo nĩgetha ũtigĩrĩre mũndũ ũcio nake nĩ wamwarĩria ciugo cia gũtũma ataũkwo nĩ maũndũ marĩa aragerera exactly tondũ nao no mageragĩra maũndũ-inĩ maritũ nĩma so wĩ karibu sana kũnjarĩria hĩndĩ o yothe na namba ĩyo ya thimũ. Asante sana mwĩrori witũ nĩ twakena mũno na nĩ thengiũ nĩ ũrĩa mũrathiĩ na mbere na kũrespond na mũririkane ndungata ya Ngai nĩ ndungata ya Ngai na tungĩra gũkũ tũtiĩtagia mũhothi gũkũ kĩrĩa twĩtagia na ti gwĩtia nĩ kuga tugaga atĩrĩrĩ rĩngĩ no ũrute gĩcunjĩ gĩa kwĩyendera na nĩ gĩa mũhothi ũrĩa wĩtagwo wa kwĩyendera na to nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrerora video ĩno no ũgaciana ũgatũma andũ aingĩ mamenye rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũrutĩte mũhothi mũnene mũno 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 no tondũ kũrĩ andũ makoragwo nao mena wega mũingĩ mũno thĩinĩ wao makenda kũruta gĩcunjĩ gĩa kwĩyendera namba ya mũtungatĩri ĩ hau no wĩke ũrĩa ũngĩhotithio na ti kũhoya arahoya nĩguo mũtungatĩri akiuga nĩ arutagĩra wĩra wake na ithuĩ mũcara mũnene nĩ tũmwĩraga nĩ kũrĩa igũrũ kwa Ngai ũrĩa watũheire wĩra ũrĩa watũheire wĩra twethagĩra mũcara koguo rĩu haha bata witũ mũnene mũno nĩ ũnyite ndeto ici na cigũteithie nake Ngai rĩ agĩkĩrora maũndũ maitũ akamarathima na nĩ magĩraga mũno nĩ thengiũ mũno mwĩrori witũ nginya hau twakinya Ngai wa muya kũrathime na akwende mũno gũkũ nĩ kwa Lazarus Impressions Media na ningĩ Lazarus na gwitũ nĩ kũrĩa Nyandarũa na no tũgagĩthondekerwo bara tondũ Ngai nake no mũnene na nĩ tũkĩmwĩkagĩra event cia mĩthemba yothe nĩ twĩkaga live streaming photography and videography in any kind of event nĩ ũndũ ũcio karibuni sana na mũigue mwĩ mũciĩ tondũ gũkũ tugaga making memories of your event is our business tũkagũthondekera event yaku tũkamĩiga na memory njega tondũ mũrĩaga irio igathira tenti cikambũrwo ite igakuo igathiĩ kĩ gĩothe nginya tũheanaga nginya service ya cioro cioro igoka ikahũthĩrwo ikainũkio but video and photography nĩ cigakũririkanagia maũndũ marĩa mothe mathiĩte na mbere thĩinĩ wa igongona rĩaku koguo mbica ikoragwo ĩ njega nginya mathiko-inĩ nginya andũ arĩa maugaga atĩ mathiko matikahũrwo mbica there is no problem with taking photos in any value tondũ nĩ memories ta rĩu niĩ ingĩona mbica cia mathiko ma guka ingĩkena mũno tondũ nĩ ndirikanaga ndarĩ kaboi kanini karĩ na mĩaka ĩna ndirĩ kĩndũ ndaharanagia ndakenaga kwanja atĩ tondũ nĩ kũkirwo ageni nĩ tũkũrĩa tũkũrĩa na nĩ gũgũthĩnjwo nĩ tũkũrĩa nyama nĩ tũkũrĩa ngima nĩ tũkũrĩa kĩ rĩu ingĩ no nyende kũrĩ tũbica tũu rĩu kuoneka he mũndũ wakĩoire gavideo kana tũbica no kabica kau ũngĩkena mũno ĩni no rĩngĩ baba no mangĩakĩgire bata no rĩu rĩ mbica nĩ njega ona tũvideo nĩ twega nĩ ũndũ ũcio ũcio wĩra nĩ tũrutaga mũno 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 namba yakwa ndĩkĩrĩ hau nĩ 0716 105 198 o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkonana rĩngĩ Ngai wa muya mũrathime na mwende mũno shalom shalom shalom.